Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gaka nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Atongoria kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ meranĩire gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra ciothe cia maĩ mwena ũcio nĩ ciaguna arĩa marĩ gũkuhĩ nacio mbere ya maĩ gũtambio matũũra-inĩ mangĩ. Nĩ kĩĩranĩro maheanĩte hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ 2,000 ndemu-inĩ ya Rũtara Mĩrangi-inĩ, kũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũgĩteta nĩ maĩ ma ndemu ĩyo gũtambio mwena wa Ngũrika na kũmatiga na nyota. Mwarĩkia wa mohoro mwena ũcio wa Nyandarua etagwo Peter Mwangi na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Atongoria acio arĩa nĩ hamwe na Gavana Kĩeri Badirisha, Senator John Methu na MCA wa Kanjuĩrĩ Thuo wa Gacino maugĩte ona maĩ ma ndemu ya Sasumwa Njabi-inĩ no nginyagia magune aikari a Nyandarua mbere ya aikari a Nairobi, na nĩkĩo marathingata thirikari nene kũhingia kĩrĩkanĩro gĩa gũtambĩria aikari a Kinangobu maĩ ma ndemu ĩyo. Na right ya gũikara gũkũ nĩkuo Ngai amaheire, na mena right ya kuhudhira resources cia gũkũ o ta andũ arĩa angĩ. We want them to feel natural resources ikiwa karibu na hawa inawasaidia. Kwa hinda iraya aikari makoretwo makigirika nĩ kwaga maĩ matheru gwakwa kwa ndemu ya Rũtara gũgĩtanywo kũnina thĩna ũyũ. Hena pipeline nene mũno ĩkĩrĩtwo thĩ ĩgatwara maĩ Ngorika, ithuĩ twatigirwo ũguo na gũtirĩ kĩndũ tuonaga. Kĩrĩa tũrorete ihinda rĩa kiangazi gũtirĩ kũrĩa tũngĩtwara ng'ombe ikanyue maĩ. Maĩ tũrĩnyuaga tondũ tũkinyĩtwo nginya nĩ kũnyua tondũ marĩa ma mbarũkũ kwaura makagĩa ndoro. Rĩu maya ma ndemu wona mĩtĩ yahandwo rĩ tũrĩingĩragĩria ng'ombe kũ? Gũkĩrĩ ũguo, mainjinia nĩ merĩgĩrĩirwo gwĩkinya mwena wa Rũtara kiumia twerekeire nĩguo gũthũrima njĩra cia gũtambia mĩberethi ya maĩ kũrĩ mũingĩ wa Rũtara. Engineers wakuja hapa waone kama kuna vile pipe hiyo inaweza fanywa na watu hapa waweze kukunya maji. Ona kũhana ũguo, mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo kũgitĩra mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũhandwo ndemu-inĩ ĩyo, rũhonge rwa KFS naruo rũkĩĩranĩra gũteithĩrĩria mũingĩ gũthura mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩagĩrĩra matũũra mao, o hamwe na ĩrĩa ĩngĩthũkia ihumo cia njũĩ. Nĩ tũgũthondeka gĩkundi kĩa anake arĩa tũkũrĩnjĩstithia na nĩgetha marorage mĩtĩ ĩno wega nginya rĩrĩa ĩkamachua. Ona nĩ kaba tũkorwo tũkĩmateithĩrĩria, tũmateithĩrĩria megũkorwo magĩka, tũmahe kamũgũnda kanini gũkũ thĩinĩ wa ndemu harĩa megũita mbegũ, megũthondeka nursery bed nĩgetha ona no maitage ho mĩtĩ makendia na nĩgetha ona makonaga kĩndũ. Tumepata partners wengi sana ambao watatusaidia kwa biashara hiyo ya kununulia local communities miti ili tusaidie kupanda miti. Mtu akijisikia anataka kupanda miti, hata kama uko na pesa kununua ama huna, usikie aibu. Wewe kuja kwa Kenya Forest Service, kama tutakuwa naye tutakusaidia. Maugĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe rĩa bata rĩa gũteithĩrĩria kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ wega mũno Peter Mwangi. Kiumia kĩmwe thutha wa aikari a matũũra ma Manyata na Kĩrĩma gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa Kajiado ya rũgongo kwĩyumĩria gũtetia gũthũka gwa barabara ya kũingĩra irĩma-inĩ cia Ngong'o, nĩ marakinyanĩirie mũkana wao wa gũtharĩria mĩhang'o ya ũgendi kĩrĩma-inĩ gĩkĩ. Rũcinĩ rwa gũkĩa mũthenya wa Jumamothi, aikari aya mararokire barabara marenja mũtaro na kũhanda marigũ, ũndũ ũrĩa mehĩtĩte gũthiĩ na mbere gũcokera mũthia-inĩ wa kiumia rĩrĩa gũkaga agendi aingĩ irĩma-inĩ icio o nginya rĩrĩa barabara ĩno ĩgathondekwo. Wangui wa Mwangi nĩ mwarĩkia wa mohoro na nĩ aratarĩria. Kiumia kĩmwe thutha wa aikari a Manyata na Kĩrĩma kwanĩrĩra mateta mao igũrũ rĩa gũthũka kwa barabara ya kwambata irĩma-inĩ cia Ngong'o, rũcinĩ rwa mũthenya wa Jumamothi marokete barabara-inĩ ĩno na matũkũya na makenja mũtaro na kũmĩhinga makiuga ciaigana nĩ ciaigana. Twahinga bara ĩno nĩ tondũ nĩ tũrenda kĩrĩro gitũ kĩiguo nĩ thirikari, tondũ matitũiguaga na tũtũrĩte mĩaka mĩingĩ tukĩũria tũthondekerwo bara ĩno na ndĩrĩ yathondekwo. Rĩu ũmũthĩ twoiga atĩrĩrĩ, ona KWS mbeca icio marogotaga matikũrogota, na nĩ kuma ũmũthĩ nginya rĩrĩa bara ĩno ĩgathondekwo. Nĩ tũnogetio nĩ ũhoro wa barabara ĩno biũ na tũkageria gũcokanĩrĩria atongoria twacagũrire magĩthiĩ maobici marore ũhoro wa barabara ĩno. No then twageria kwaria rĩ tũkĩrwo tweterere hena ũndũ ũrahingio. O hindi twatũkwaria tukerwo hindi turetera ũhingio. Marakara mao makĩrĩirio nĩ gũkorwo rĩrĩ kurĩte, barabara ĩno ndĩragerekanio tenderũ, ũndũ ũrĩa ũthararĩtie mĩthiĩre yao na arĩa mokaga kũgenda irĩma-inĩ ici cia Ngong'o. It's just 2 kilometers mali wanafaa kututengenezea, alafu sasa kuingia kwa mlima. As long as tunataka, ni kweli tunataka watalii, tunajua wanatakanga kuona hivyo, lakini sisi mnajua njana watoto wako enda shule, leo hata waendi church kufanya catechism zenye wanaendanga. Hahe bathire da kugwa ciana cia cukuru. Na hau niho ha turakaririe tondu hena irima rinene muno
na barabara yothe hano gukinya rugongo na hara iguru he mbia cioyagwo cia forest no estimate ndaga barabara iriku ino rutoria mbia cikioyagwo ciake ogo tutire na uteithio wacio wa ku maintain barabara marehĩtana kuga matikunoga gucokeraga gĩko gĩkĩ gĩa kũhinga barabara ĩno oro mũthia wa kiumia nĩguo thirikari ĩigue ruo rũrĩa makoretwo makĩigua na ithondeke barabara ĩno. Hii ni siku kubwa sana ya kuokota revenue ya hii barabara, na leo tumeweza kuona kuanzia saa 1 wazungu wamerudi, watu wamekuja na buses, wamekuwa stuck kwa sababu hawezi panda hii mlima. Weekend ciothe turikoragwo haha nginya riria makaigua kiriro gitu matuthondekere bara ĩno na to guthondekwo turenda rami ona maramu tutirenda na tutirathaithana ringi thaa ici. It is our right na tunataka barabara itengenezwe. Muthiaini wa kiumia githiru ruhonge rwa urugamiriri wa mitito KFS ruoretie aikari aya magie na wetereri ni gukorwo kuri na mubango wa guthondeka barabara ino. Ngiribotera Inooro TV ritwa rĩakwa ni Wangui wa Mwangi. Mwega mũno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Ũguo nĩ kuuga mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kũmamũkĩra wona cihanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ ngũkwĩrĩte nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ na nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Ndiritu Waihũra mũno ũngĩ wa studio reke ngũtigĩre mwaro mũndũ gwĩtwo Waihũra. Waihũra kũhana atĩa rũcinĩ? Nĩ kwega mũno Gĩthĩnji. Njĩtaga Gĩthĩnji nĩ ngũiganĩra tondũ ndagwĩta Timothy nĩ ũkũnjĩra rĩtwa rĩu ti rĩaku. No ndũmire kanyamũ. Riu mundu gwĩtwo Waihũra rĩ andũ mathiĩ na gũkũ nja makangeithagia Timothy. Ata? Mathiĩ tukonania team tondũ nĩ Monday. Haya team Ndiritu kũhana atĩa team Ndiritu Waihũra? Nĩ kiugo mũndũ anjĩta Timo nĩ menyaga ntoya-inĩ. Nĩguo. Riu mundu gwĩtwo Waihũra hwaĩ nĩ mũrarĩ na deputy president? Twarĩ na deputy president. Na mwĩna Mike Jenga? Twarĩ na bũrũri mũgima ũragũthikĩrĩria. Deputy president residence. Yes. Na aragĩtwĩra twagĩũka tũkĩmũgeithie. Nĩguo. Ciĩna mũnene na cai ndũngĩkĩaga ũngĩgera ũguo ya karĩ na hau rĩ. We ndarĩ mĩtino ũgatonya hau wa mwaga ũgakora Pastor Doka ũkanyua cai. Nĩguo. Reke gũtigĩre kĩharo ndĩramenya maũndũ marĩa mũkomũkĩre mwĩna Mheshimiwa Alice na mũndũ gwĩtwo Charles Mũnyui nĩ maũndũ matiganĩte megiĩ nginya ũrĩa bũrũri ũkĩhana mwaka mũgima kuma rĩrĩa thirikari no irio ũtongoria. Nĩ tũkũrora kuma Alice mahoya gĩtĩrĩ. Nĩ atĩa mekĩte na nĩ atĩa matekĩte. Nĩguo. Kĩharo nĩ kĩanyu. Na marambĩrĩirie gũcoka irori igũrũ. Marambĩrĩirie gwĩkĩra nguo cia yellow. No na ũrĩa Alice na cia green. Mambĩrĩirie gwĩkĩra rĩu wahota gũcemania na Alice wandĩke Alice 00. Bathe kia Bunda County 22. He mũndũ wanjĩrire atĩ ena nĩonete ekĩrĩte county 22 kwenda gwĩtĩkia governor. Hai. We, tabe umuthi nĩ ũrahoithia ihoya rĩrĩa ũhoithagia. Aya, tukabĩra ira kumia ritũ mũthenya ũmũthĩ. Thimo 17 kamweri ka 22, thimo 17 kamweri ka 22. Ngoro njanjamũku ĩtũmaga mũndũ aikare arĩ mũkenu. Ihoru nĩ kũhinyaria rĩhinyaragia mũndũ. Aigua. Ndakorirwo na makũima wĩra ndũkagĩa na ihoru. Yes. Kagĩa na ihoru. Atĩ ngoro njanjamũku ĩtũmaga mũndũ aikare arĩ mũkenu. Ihoru nĩ kũhinyaria rĩhinyaragia mũndũ. Kabisa. Nĩ kiugo kĩa Mwathani. Mheshimiwa. Karibu sana. Asante sana. Uri okuo kuria Thika. Ndakena. Wa mbere ndakena nĩ gũkuona. Thank you. Na ndacoka ndakena kuona mũrata wakwa wa kahinda karaihu. Tukaga nake university. Deputy Governor wa Rugama. Asare Kenya besaba ndo Thika. Aria maheire wĩra ũyũ njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũheo kamweke gaka nĩ Inooro. Nĩtukaga kũnorana haha university ya Kĩmũrĩ. Na wakiri no nyende ũmenye ndĩrarĩ thabarĩ ndĩraikarire wiki igĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Canada na ndĩrahĩtũkĩra kũndũ gwĩtagwo New York na ndĩrarĩ thabarĩ ya wĩra na wakiri reke ngwĩre ũndũ ũmwe mũndũ ũrĩa ũracabire ndege-inĩ aranjĩrĩria atĩrĩrĩ nĩ atuonaga university arokire harĩa ndĩ ũcio ndanyonaga handũ hangĩ anyonagĩra University of Kĩmũrĩ Nikonania na ni ndege ndeigwa wega muno na arasabu wega muno kuma kundu New York. Kairetu. Arasabu wega muno kuma New York. Ni gukona direct flight. Ini na mathaa 14. Ya Kenya Airways. Ni ndira gicokire nayo. Na njoke njuge thabarĩ ĩyo ndirathiĩte ni ũndũ ũhoro ũyũ wa andũ gũthi kũruta wĩra nanja, mabũrũri ma nanja. Atumetaga ima grants aitũ.
na ndeto ĩyo nĩ twambĩrĩirie na minista wakwa wĩtagwo Florence Bore. Niĩ ndirĩ chairman wa na ndirĩ wa committee ya Labour, ndi committee ya social protection, but you share cabinet secretary. No kũrĩa bũrũri-inĩ wa Canada nĩ kũrĩa ngoragwo na connection cia provinces cia kũu. Yeah, let me be very clear. My sister ũrĩa ũnyumĩte thutha ahikĩte Canada, na mũthuri wake nĩ officials a thirikari ya Canada, so nĩo maratũ connect na thirikari ya Canada nĩ ũratũtwarĩte province icio ithatũ ati nigetha he mawatho tũrahĩtũkia ona twacoka mbunge mweri 26 26 of September, na already they are gazetted, ni amendment tureka labor laws nigetha tuhote ku protect andũ aitũ mathi kuruta mawĩra na nja. Rĩu turenda kamwĩra twambite andũ manjie guthie Canada, andũ manjie guthie Australia, andũ manjie guthie Qatar, tugakoragwo twina mawatho ma kuhota kumarugamirira nigetha tukiingira agreement na thirikari ya ku andũ aitũ marathie magakorwo makimenya this is how you are going to treat our people while they are working in your country. Itananyita munyui ugenire gukia andu ingi muno jamaiti na marathie Canada, ni marathie Canada no twende kumekirira watho gukorwo na watho riu o marathie kivyao marathie na agents which is also which is good. So what correct. So what the government is coming on yuririkana gore William Ruto igire ni atiriri tene agency ni iroya andu cikamatwara agent agiega agent agioru nitumonete agiega agioru he angi mathia makera andu aitu mena kwina mawira kuria makinya magatuika stranded tukona marakoma kundu kuhiana horo na makanyarirwo. Riu turenda mawatho maria makuhota nginya gukorwo makiguide this agency iria cirikoro cigitwara andu nanja, na he aria riu maritoragwo ni agency icio he aria marikorwo matwaritwo marugamirirwo ni thirikari ya Kenya in this country, na ni turonire for once tuturite tu complain te horo wa andu aria mathia kundu gwitagwo ati Saudi na minister itu ni arari Saudi na nigetha amenye what is the problem. Koro thirikari itu ni deposited an agreement or an MOU na thirikari ya Saudi. Mundu wothe ni angimenya ni murugamirire ugithi kuruta wira ni uramenya na nyingi ni uramenya atiriri kungithuka na ri ingitengera ku. You see, if things don't work for me ingiurira ku no onaga Saudi matikona kundu gwa kurira, so ginya ni magukorwo na attache labor attache in different countries aria marikoragwo marugamirire aruti othe a wira a Kenya bururi-ini ucio. Na nikio that is why I had gone to that visitation. Na very soon ndirera andu othe either they are from our region kana kuma Kenya as a general wona twekira mawira maya na tuhote kuhingurirwo mihaka na tuone handu ungihota kuigirira iyo metha-ini na tukorwo you are either a nurse, a teacher kana aruti a wira. Ndirari Canada, I want to be very honest, and I have told you I stayed there. Mawira ni maingi muno ni aruti gutari good jobs marariho wega very well. No ndehoega gukira uria ndirariho thaici. I am telling you they pay very well. Wenda kumenya ri magoti tama mutu igireire magoti kune ona maiguru gukira guko, but also let me put it, infrastructure. Thukuru ni cia tuhu ona ngiriro kiti na ciana ciaku thukuru ni cia tuhu no gutire mundu wina kana kanini no kwina angi marenda ni ndiramenya taru ndirariria andu anini marikirie university makihituka magika wega muno, they did not get an opportunity. Ona angi mekite college, ona angi manually mekire diploma, ona angi makinyire form 4 magenda gutuika matereba kuma nanja. And I really want to tell you there are those opportunities. I stayed there. Na wenda kumenya mundu tathiete sukuru mundu taru my sister works with an organization aria metagwo indigenous aria mari abere a Canadians a Canada aria abere ni kwari andu aria mari atene gutanoka andu angi mai migrate eno menya andu acio mari hagiro kidu tumutaka Mohicans andu acio mari hagiro kila kitu ni serikali yao na ciana icio ngithio cioe ukaheo mathaa weekend because some don't have parents muikara na mwana ucio weekend na kumuhe love yake you are paid every hour $40. Nwanyigwa 1 hour teketorole 1 hour muikara tu kuhe mwana ucio muthie mall murure ku mall omuhe that love kind of love kugo ndaikana ko miaka mathaa 10,400 correct dora ni igana ria 47 ya pebute ni ngiri 60 hakuhi correct
Ogutinda ukigurira mwana pizza. That is one day. Nduge wega, that is one day. One day. That is one day. They pay well. Na nikio ndirera andu itu ati tungirwo ona tiga uguo na ithuĩ Kenya nĩ tũka benefit andu itu mangithi for now makarute wĩra na kũu, our dollar is going to stabilize back at home. Okay. Yeah, so it is a good thing. Kwĩna rĩrĩ nĩ arata akwa igana ona marathi. Yes. Ona maranjĩraga atĩ ũngĩkorwo wĩna mirioni 5 rĩ no ige biacara njega Canada gũkĩra Kenya. Correct. Tondũ wa mbere kũrĩa wakorwo tax regime nĩ very friendly na structures harĩ ũrĩa mĩbango ya maũndũ ma thirikari rĩ no hote kuiga ati biacara njegega nĩ mũrata wakwa ranjĩra gũkũ in Canada than in Kenya. Kana before mũnyui wakiri arie ngwĩre kaũndũ kamwe no na ithuĩ amatohaga njuĩrĩ so kurama rĩu tũguramĩtwo ũguo tũcuĩrĩga tũtũ twakurama na twamenye kurama na nyeki andũ a hĩndĩ itũ ici nyeki no ethĩkane kwarĩ nyeki ai nĩkĩ mtu wangu nĩ tũkĩrĩa hĩndĩ ya mtu na mũnyui ndĩrenda gũkũra acio kurama njuĩrĩ no mũĩ tũraini mũtũnyũrũrũkagia na ndagĩka 30 kuramwo piece ĩrĩa rĩu tũkĩndaga makundi ĩrĩa ndaihu gũkĩnda utakũrũkĩte na ngiri 30 atata ngiri 30. I'm serious. That's a fact. Urenda kuga kwendia kana nginya kuremo. My sister ndimukoraga na njuri kamura we nimuthondekaga njuri gukwa akaja kuririkana ngiri 30 ngamba kuga ya bei kare uguo because if you go there gukura mwonjuri na no yathuku nimendete kura mwonjuri muno na ciao ni ciambukanaga to citiana citu ni nyororoku maikara magicokaga ni kuonania ona airetu aitu na anake itu arame mwena ucio wa kuramana nake wona kwahingũka. I'll tell everybody apply, go there, stabilize wake muciĩ uteithia ciari muciĩ mundu ni acokaga isto na I am telling you na biashara na ndetega mno on tiguo ndirakiuga cicio the combine korabo. Asante cio nĩ mheshimiwa Aris na kuna muthenya tũkwaria ũhoro wa maũndũ macio no ningĩ nĩ nyenda gũikara kwĩra atĩrĩrĩ ndũgathiĩ ta mũici nja wako kana Canada kana Qatar to tunaga andu magikoga ng'enda-inĩ ati thirikari saidia no ukiumagara rĩ ndũrire thirikari. Correct. Ukithii Sudan na kuna andu mahendanagia andu ati Saudi Arabia nĩ rũraya Saudi Arabia ti rũraya no kuguothe uroima mihaka ya Kenya reke embassy ya guka kana foreign affairs na amenya embassy ya Kenya na kuria ni amenya ni guko ngiuka gitaraire ni ukorwo giteithika. Wakiri Sharothi karibu sana. Asante sana ndakena ngena ni kamera iguo ndu wa kirato kiri toigire ati ni kega biu Kenya muri kega ndaigire ni ndigitikira last time ndinarugama githurano koguo tubia twakwa ndathondeki ndaguria turatuigana ona kũrĩa njigua koro no rĩ nĩ hai tũtarona nginya mũkĩrĩa rori ĩrĩ oho rori etagwo rori ĩno ya haha rori wa Alice ndiramwĩra atuĩke governor tondũ wa rĩrĩ tondũ nĩ tũkũhota kũingĩra tondũ ni ndiũ kana andũ macagũrwo tigo Alice na andũ erĩ atatwaragia ni ndiũ kĩrĩa kĩmanyitaga gwĩcia he kĩndũ maheagwo kũrĩa kacu na ni ndikĩhoyaga mũndũ wa nyũmba nĩhotaga gũikara ũrĩa ihana itegũtinda ngĩhoya mũno ona no cemanie tugeithanie na ngurire cai tondu no akigwa ni ciakwa ndirahoywo muno na njuge Alice what you are doing is commendable. Gwiciria ndeto ni kwenda yarĩrio na njĩra nene muno na ndukana blame mũndũ itu ni kumaja ni gukonwo makonagwo 90% of the time na mundu ndakonagwo ni mundu wi haraihu nake atunyagwo ni mundu uria muaine mundu uria aria na muciari waku mundu uria aria na mama wanyu mundu uria aria na mundu very close to you agathi akurekererio wathi ugekora kundu gutari kwega na andu ni desperate muturire-ini mawira maria meja. In fact the best way on ithu gukoronize andu amatu colonizete ni njira yo riu tugenda mitaratara mega tugire indo ciao na ithui kiwatho na njira ya na tondu maratubatara tuli arutia wira. Let me tell you Kenyans are hard working kuria guothe Kenyans mathiaga makaruta mawira na gukunja ni makorogwo makenetie andu muno kinya ona France uthie tugie na arrangement icio cia upea na nyamu iria ingi kukorwo riri andu riu ni urona avenue ya kwehera kundu guku na ungitara mbeca iria ciukaga no ni ukurara annually ciumete naja you will see how it can transform this country. No ithiu guo kinyeruge horo wa tourism na maundu maria tutwikaga guku locally, so that's a very commendable thing. Riu guo niguo gwetha kuruta wira to gutinda gundu guku makiuga ati ni maheanire form cia basal na ni juga guo with a lot of respect kurutira Kenyans wira riu ni maundu ta macio. So I'm excited to be here.
na ndiũ kana ndĩrakĩgwetirwo ndege-inĩ ona niĩ na nĩ ũragwetirwo wakĩona na njĩraga njamba ĩno ĩkanjĩtaga maingĩ ona niĩ no na ndathiĩ na kũndũ maiga nĩkĩ ũterĩgĩte nĩ tondũ ona inyuĩ rĩmwe tũkĩrakĩnyiria twamũsupport na inyuĩ ũguo wagweta mwanene harĩ mũgaiciria twahũra thimũ nyita kĩndanene ya mũnene tayo ihũro ũrathũkia CV no tiwe we nĩwe ona nĩ unja rĩu na mũndũ ũrakũiginoaga rĩu noraria na mũnene ũraria rĩu ũraria mĩcemanio na mũnene wa bũrũri every other day rĩ nĩ kwambĩrĩria ũtakĩrĩ mũndũ ũngĩkũigino rĩu kwanja ndamuonire kũrĩa Nyĩrĩ ngĩmũria nowe mũndũ mtu wangu niĩ ona ndamũthigĩrĩ tondũ ndathimũrire ona katogo kau itarĩ hinya rĩ itarĩ mũtingo ehuragwo nginya ngai nĩ ngai tutu na njĩka ũratũhura tuti na wathoma kĩrĩkanĩro kĩega mũno atĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kĩ no gũtunguha ngoro njanjamũku ĩtũmaga mũndũ aikare arĩ mũkenu ihoru nĩ kũhinyaria rĩhinyaragia mũndũ nĩ kũhinyaria nĩ kwaga rĩũa nĩ kwaga riri no ũgakorwo mwĩrĩ ũtarĩ mwega kũhinyara tũngĩgacemana mũndũ akwĩra atĩ ahinyara nĩ ũcemanĩtie na ng'ani agakorwo ndũĩ ũrĩa ahinyarĩte mheshimiwa mwaka nĩ wathira na ũndũ ũmwe na control irie tũtinakĩgera ihinda inene arĩ ũrĩa tũrakĩthagathagĩte kwaria na deputy president mũtirenda mĩario 1 year after mũtirenda mĩario na no ngũkũria we nĩ njũĩ we mũrata mũno wa Kimani wa Icũng'wa correct na ndũgakĩnjũrie ndakĩmenya irĩkũ nĩ mũrata wakwa mũno nĩ mũrata waku mũno handũ marauga atĩ nĩ wĩra wa tũhũ tirĩ wĩra hau ũraruta tondũ inyuĩ wa mbere mugĩte atĩrĩ maũndũ marĩa mũrenda mekĩrĩrwo rĩ mũreherwo mbunge atĩ tũmaũ tũceke nĩ gĩtĩ kĩa opposition nĩ gĩtĩ gĩa CDF entrenchment CDF tondũ ndĩrĩ thĩinĩ wa gĩgatiba gĩtĩ kĩa mũcaria gĩtirĩ thĩinĩ wa gatiba kĩrehwo IBC delimitation kwa kuwa utuike super MP no ndĩ ndũrajuga ũguo super MP atĩ macio nĩ maũndũ rĩu andũ magakiuria atĩrĩrĩ mwaka nĩ wathira na tũroke tũkũririkanie December mũgakorwo rĩu mwetereire ningĩ kũrũgama gĩtĩ mĩaka 3 na mĩeri 8 mĩtigaru mĩeri ĩno rĩ ĩna kĩndũ ĩgũciara he andũ marauga atĩrĩ mũthuri ti mũcaria rĩ kwĩtũkĩra a ranking member ũtagwo Bone Harware augĩte o merĩirwo nĩ makarũgamia mũndũ 2032 nĩkĩo matekũraga ciama cianyu na kuo kwanyu rĩ atĩ mũtirĩ na kĩama kĩa Mount Kenya hamwe gatawa mũru mũngĩgekora nĩ mwariganwo rĩ mwena kĩama maũndũ maya ti maũndũ mararĩ mairigĩrwo thĩinĩ wa mĩeri ĩno ya Bomas nĩ thengiũ mũno na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ twarĩrĩrie maũndũ wa mbere maũndũ marĩa ithuĩ tũrenda ũkamenyaga ona rĩrĩa tũikarĩte naye haha people's representative atĩ kĩũndũ kĩrĩa ũngĩona handũ hothe nderwo atĩ rĩtwa rĩakwa nĩ rĩekĩrwo na nĩ ndathiĩ wa mbere ũkamba kũmenya nĩ andũ a Thika mandũmire ngĩcoka ngĩtũmwo nĩ andũ a bũrũri so nĩ kuonania ona group ĩyo ikarĩte thĩ nĩ group legit tondũ ona twamĩhetũkirie nginya motion ĩyo ĩgĩũka bunge na tũkĩmĩdiscuss at length na ĩgĩtuĩka legal document na Faith Gitau nĩ akũgeithia mwĩre nĩ na mwĩra mwĩ smart asante sana rĩngĩ mũno nĩ mami mwega na nĩ mũrata wakwa mũno so ingĩenda kuga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa ũraigua tũkĩenda kwarĩrĩria nĩ maũndũ ma bata mũno ta njĩra ũnjĩrĩte na andũ a Thika arĩa mathikagĩrĩria arĩa heaga basarĩ atĩ tũtikarĩrĩrie ũhoro wa delimitation cia constituencies ũĩ nama ndĩronire mũjumbe na tũthiaga nake mbunge kũrĩa kwao akĩheana 30,000 mwana ũmwe basarĩ hĩndĩ ĩrĩa we mũnyui ũĩ akwa ona marĩa nĩ ndamatwarire mbeca na tũgĩikara kĩwanja no arĩa ndaimire nĩ waingĩ gũkĩra arĩa ndaheire ũheanaga mũndũ mbia cigana heanaga 6,000 no rĩrĩa ndahe mbeca nyingĩ mũno ngahe 12,000 rĩu ũcio kwao nĩ gũgũthĩnjwo no rĩu kũrĩa rĩ maraheanaga 30,000 because of the population so ũnjĩrĩte tũtikwarĩrĩria ũhoro wa delimitation atĩ tũtikwarĩrĩria onokorwo ndidangiuga onokorwo constituency ndikagayanio heo superpowers those are the discussion that we should be having na tini day aris I like saying that is the office it is the office atĩ nginya ona andũ arĩa magoka thutha wakwa twĩrane atĩrĩrĩ minimum constituency yagĩrĩirwo gũkorwo na andũ igana
so that nigetha tumitunange tumenye thika irathi maita matatu kana irathi maita meri nigetha ndathie bunge kwero ukirai muikie kura ukamenya kana kwena icio cietagwo super constituencies na ndigire ti hindi ya mbere ona America ni gukoragwo na those states twetereire presidential votes ciuke he states iria cikorwo na weight ciuka cikuite weight nene gukira iria kana tiguo munyu wakirie haha so ona guku Kenya tugakorwo na constituencies na weight nyingi not because of the MP who is there matige kwamba kuona MPs mabe mone the population koguo tutanathie muno koguo renda kuga atiriri yes to no ndironire nginya deputy president agitwira hau koguo mutirenda referendum ya kuongerera constituencies yeah no mukwenda kugie na formula yes ya kuongerera mbeca yes not abunge ona abunge magere you see tungikinya handu tone tuongerera bunge we are incurring more expenses we are incurring tuikarete tuiguane atiri twakinya bunge ri twaranirie twiragwo atiriri munyu yake votiri tari mweri ari ciari votaga maita meri CDF ari ciake heo munyu yake heo rita rimwe ari ciari heo maita meri kuringana na the population or even thrice kuringana na population ya minimal number what we expected from a constituency population quota yes. So whatever means todo kugekana kinya hauri ni ndiramenya ni gugakorwo na andu makiheana views ciao of what you'd want something to be done so ujirite uhoro cio tu wa fatari ujirite uhoro wa CDF tu wa fatari let me tell you and I am not saying that because I'll be an MP because I'll digako MP all my life ona ngaiga Biblia ini from one glory to the next a project iria cionekana na ni njui nginya munyui akiinuka kana ona ngicera Kilifi kana ona ngicera Mandera kana ona ngicera Murang'a he kindu gikorwo very outstanding kindu gio the project ithondeketwo na CDF ikoragwo yandikitwo na kibao kinene funded by NGCDF yes. na yonekanaga it is in every village yani okorwo he kindu giakinyirie mbeca mashinani tukiaria ma was CDF so ujirite ti ya fata but what we are saying and I want to say today riri turahariria maundu ma fata ukaigwa mundu unginioka twaje kwaririria audit ya ithurano ciathirire riu nyingi ni twacoka kuria twimire riu ni twaje kuthi kwaririria oi githurano kiu giekirwo muthenya peupe marakiuga ici na agenda cianyu ti ciao riu atiriri riu tucoke so ikire yake miario ngorie he bata uriku tuikage ithurano after 5 years he bata uriku tukorwo na kindu gitagwo Supreme Court na magoti if at all whatever andu mahitukia whatever igoti ritu ria hitukia nyinge tukahingura discussion hiyo rigi then when will we ever move na nwajuria tiri na ndiramenya nitugukorwo tugi move to that point next then when are we going to perform wajuria we are 1 year in government is this not the time no ngirora wega na ndikoda gukuhitha ndirarora kamera ngiariria andu itu maranjigwa na ruthiomi ritu kuma Ramu kundu guothe na Naikuru kundu guothe maranjigwa nginya na Eldoret makijigwa mwaka umwe ni urathirire mawaihura kwaria ma ngari ni yahutirie rami nie nugamirire kura gwitagwo bunge kindu gitagwo social protection as a chair nyamuna inua jamii ni yako yes ndirenda gukura atiriri atumia na athuri ndamaruta thika na ni marathikiriria ni marajigwa ndamaruta ndamandikithia ndacoka ndoya andu aria othe metagwo able differently acio ni andu amaikaraga na mawathe ndamandikithia ndacoka ndarikania nacio ndoya ngimetagwo total orphan mwana uria twitaga na Gikuyu wa ndigwa aria watigirwo ni aciari ake na kome na thina cucu ni akurire no mureraga ndandikithia kwandikithia ati gwikinya mweri wa Januari andu acio ni marikorwo makiheo kanyamu ni thirikari let me tell you ni gutire mundu mutongo na ndirire andu majitage arisi wa andu akuru ndirarithika ndimacokaniririe mario kumukwaje ti mundu munini muno ti mundu munini reke ngure ino amenya wakinya kuma miaka 60 ndo ino rigikinya ino amenya ndimenya akura tumirimu tumaga tundu yundu na tundu twarekanire na Ngai ndakahe no kidaka no ndirakigeria kuga wakinya miaka iyo ri ona marumenye utari murwaru ri ona gukira ukionaga tene urarugamaga ta munyui ha ukaje kuona no waje kwinyitirira handu tondu ngirithi citagwo ngitu handu hothe wanaringwo hakambiria kwarahuka when you say andu acio ni mariona kindu kino nege kindu kinini muno but I'm telling you that one it boosts them a lot ni tuko kono horo igi inwa atiriri munyui undu mworoka ri yes
nduka ni gwete conversation irerwa ya kuongerera 11 counties. Yes. Ati kuongerera constituencies na riu ri andu makauga ungiongerera counties 11 ri igukana ngarama ihana atia ucio ni undu umwe tu ndiciragia tubati hari agenda ici andu a member mas magire kuongerera ni riri do we need counties tondu ena andu mweshima maroria atiriri county ciothe 47 no ithatu itari na audit queries na ni cia waganu munene wa uici wa mbeca no ithatu. Kenya ina county cigana 47 no ithatu ici ingi ciothe ni uria wonaga auditors mekaga akauga explain haha ati wageria kurata trillion ithatu kuria iri no wethire na kimuri uguo kwa tumara mutwaititwo hau kuna wakora nginya kundu kumwe development budget thini wa counties no 5%. Icio ciothe ni irehe mishara na irehe ghost workers na tumaundu na tiga uguo iringi ugakora ningi ni mainka kindu gitagwo pending bills. Ni turari tuwiurie tiriri o tukiaragia horo igie delimitation iri do we need counties na aikorwo ifati ukorwo ci units cia tatari incubation centers cia kuria thini wa maturari. Yes. Ni turacibatara munyo. Nyambe juge me I'm in love with devolution. Nenyedete uhoro wa devolution. Nikita otoguo my sister uga. Ona dio na CDF no gutwara mbeca mashinani. It's a way of devolving funds. Devolution ne ekire wega muno na ni njega. Na county 47 ni in my opinion ciari makiria muria twago no gukorwo tuhana. Let us start there. Tondu county ndiago no gukorwo ati o mundu arathondekerwo ga county gake handu kuringana na muikarira wake na relationship yake na andu aria magirire. In my honest opinion 47 were too many. So shuke hena proposition 22. Number 1. Number 2, tugiajirie na county ta ithano. Twabe turore to run pilot tuone uria tugwika tugie na idea tukorwo twina idea better about mwikire wa maundu. And I'll tell you why. CDF na alisi hane ukura ndikona pending bills. CDF has 0 pending bills. Reason du procure kindu mbeca itari kuo nduthia gwetherera indo utari na mbeca utekumenya mbeca iria ciku. In fact CDF ungekorwo wena makiria ngucia ma milioni 10 account ni ndongiongerwo mbeca ingi ni board thini wa account yaku kuno maka mbeca ciume wira waku ni ku make sure mundu rakurutira project ni arihwo. Number 3, CDF bere ya mbeca ciuke ukoragwo project irio ragwago ni gwika ni cia approval ni board jamba ya wira kogo na ndungiuka gucenjia ona kuruta mbeca icio citware haha no mwako usika permission kuma kwi board ikwire ntwagwitikiria gucenjie mutaratara mbeca icio tware na guku wike reallocation. To me andu aria mari horo wana na gwari ugo ndorete kamera mundu wothe rari horo wa 47 kuongerera counties ni gutweheria ratweheria mutaratara-ini ni alizia arenda alizia mararia ri mamake matige kwari horo wa constituencies. It is a very simple story na ni tuwi gucenjia kuongerera counties no mwakorithia referendum. Yes. They are provided for in the constitution. We are supposed to be 47 counties. Kana kunyihia no mwakorithia referendum. Yonia mundu we na mutaratara wa gwikira referendum thaici ati gwira andu mathie referendum makiongerere counties ni number 1 ni kugwa rucine tene ndingihituka ona kunyihia no kugwa ona whatever you do kunyihia Kenya matingitikira gutunyo county. So discussion ni ori ni diversionary yeheria do Mount Kenya region especially kuma mutaratara-ini uria marajia kwaririria na ku discuss na wanda ituri mekaga kaundu kanini ugo magatengera naku makaga gutwika focus no ria mekwaragia horo wa kwa nyondo ni pending bills ya neta it is madness. Why by the way eketuka kwa ni tukwaria horo wa pending ni tondu hari andu meka uguo uge wa governors na uge wa jatari ma overshootagi mbeca iria mekuoya as own source revenue. Pending bill mudu anyumba itukani kindu taru county na ne go mujitikirie ri mbeca cia county cia kugura ngurwe na njui akwira atiri na mundu wa nyumba ona ndo go kudura hayo njui ndona ni njika yake abu ndo ko mwe tukaraga Inooro tuli kundu tuinokaga ndona ati murahia na njui cia ngiri 1000 ni ndida igwa kundu njui kinyagia ngiri na ngurwe riu ngehuria atiriri na maundu maya ri matire thini wa budget ya
ya county assembly kwanyu ndari horo wa kwanyu Kiambu ndari horo wa gwitu Nyeri tu thibitari tiraruta wira tau no ngwetere kihara thikare for 5 hindi ya kabogo yautaga wira ndeka tondu completely agree ndaturaga nyonaga ngari nginya cia kuma Machakos igioka Kiambu hospital naguo muheagwo mbeca nyingi we uroneka ta murakaru no imagine ni ndiraigua atia we riu murakaru hau urakarite na ni urikira kaunti ta inyo gakinya mucii ni riu no haha ni hahorari horo ahora ni jo wa Kiambu ona jo no wa Kiambu ni witu riu ndari horo wa gicagi ona mu Kiambu ni kirone na details na neguka hau mundu wa nyumba tondu ndienda guteraini ya ndeto eno no godago tena maundu meri na ndanyita. Let me tell you what horo wa tondu turorete horo wa delimitation umenye ena undu munene muno IBC yago no gukorwo egika hena maundu maingi muno tukorwo tuhithiirwo na tutimenyaga delimitation ni yororete gwekwo ndebati gukiria mweri weta ona process ni korwo ona process no irathi na mbere no mwaka 12 years 4 months 6 months kugatiriri two things taruni ndahoya Alice tondu haha andi muhoya maundu maingi muno Alice wacoka bunge mandini taigirira mutaratara wa kwamba ku protect 27 constituency iria citari protected yo ndirabatara witu ni uthaya kuruini na teto na tondu ma MP ni ingi no matirarora maundu macio ri we tondu ni uthikagiriria ri taigira ku rucio heane no motion of no motion uge ni urajindirigirira mutaratara wa ku protect constituency iria cia protected to ni katiba schedule 6 to amend schedule 6 cikare cie protected itika protected o miaka 10 riu ni rathirire cia protected na review ya mbere tu review ya keri roka review ya mbere katiba yugete clearly ni protected for the first review kuguo yo protect ciothe ono ke cioka ciothe ri citu cirio gatagati-ini kariku ciambe cikare 27 tondu riri no ciri na ngone tari itheru titheru ni watho me uka IBC ri no uwe ni mago constituency ni athi na as long as matira interfere na boundary ya county ku thini ciuma ithatu no ciuke igire urenda akire watho ndeha mucii ithu no tutunywo te tukana thaya kana mukurwe-ini irehwo Kiambu yuke kwigioka Kiambu Nyeri no tunywo irehwo Kiambu kana toro Kakamega yes kana irehwo Nairobi so long as IBC atiga ci 290 ile stago dikifrada no alikana todo matu kaligona tatorero mataka neither be created or destroyed to aligona ta mwali mwarauga constituency tiginyira 290 so ne solid tigikira makiria ma 290 no to amendire katiba kwa kuchejia mana so to the referendum neo referendum but IBC ne hetu hinya wa kuga kuchejia mihaka ya constituencies as independent which means no irute constituency mwe haha na dika interfere na county kugo within county yako kwa kuina ithano no citweke inya iyo itoro handu hangi iyo ingiri na boundary ngikirietwo kundu kungi ukirietwo constituency kundu as long as they are 290 na cenjie ritwa taru kia bano etwo munyui na gutire mundu ungitisha IBC na horo cio they have all the powers oye kugatiriri turore you protect the constituency first and foremost to ashia to abilia number 2 ni ndaugite ha Alice the other time igira mbunge ona tukiwa maundu maria mangiri ugacia na ciothe ithome buri iyo njukumanite nayo muno lekisia nakoja cia university you know why I'm saying this demerute hara CDF ine gioke hahaja thank you tugiatiriru tuherie CDF tuherie basari cia andu marwagira form na ki lekisia na ciothe ciana thina ri ithome buri kana iheo mbeca cigana acio maraheo thateri ni acio maraheo thateri na mwa Kiambu na keheo 20 ciana ciothe all school going children let them go for free kuba uginya university yes akoro ina thina ri uria CDF establishagiwe na thina ri mutaratara uhuthagika ri ni uhuthike kugo yo na thina ndago no orphan toto orphan na matina ugo igire precisely niguo riri tweherie kaundu gaka do you know why niguo na tuteithie president tondu president ri if you read article 138 ndagiukiroro ugo igeri ni tuongerera constituency guku ni twahea mbeca tondu gutuika president niguo tuika declared president maundu ni meri ugie 50% plus one of the votes iria cia castwo Kenya ngima number 2 ugie na gicunje kia 25 gia kura iria cikio county tanyihire 24 no gwetekera kurwa na county nini ona president atangigitekera ni gwetekera toginya kinyi ya counties tiga nuthu 25% in more than half the counties koguo ndagitekera kuruta resources na ku amurehe na gukwa tondu nyinu mweka atia ona kunyihia na kunyihia
So my take is, why don't you come up with something creative? Eco achieve the same objective without interfering with na mwikero wako wa maundu. Na jiranira ithi muno no kugatire ciana ciothe itigithome bure tutihitukie bunge ha no ngithura mwana wake athome ona yo wa Mandero na yo rakendo waku athome objective no mwana athome. Kwage mundu urahinyire. Kwagero mundu urahinyire. Let us be creative. Ona mundu maturoiga ma boundary na hinya wake na kuongerera constituencies na kiri. I think it is time you retreat Mount Kenya leaders murani atire na mwite consultants. Ni ati tungigira kundu guku to achieve kira turageria ku achieve o tukiprotectagi popularity ya president ndakahurwo kundu guothe ona kugwira kutu county tunini tondu he andu ari kinya uge he handu ha destabilize kabathi jarie na Alice ni join ya kujigwa and it's only reasonable, it's only fair na turore ciana kuringana na macukuru precisely wakiambu ri tondu kiambu ni kwina maundu maingi na no akiria I think na mundu wothe we fail to learn from history. Nturarani kiambu ni rera ni failite to learn from history. Governor wa mbere ari very unfortunate bwana Kabogo tondu akorire andu matarenda kinya kuigua first lady no yeto first lady ni hindi twagukire na devolution andu metira kuigua maundu andu mara ati federa ore kira federa andu makarakara wathi kurehe bill yaku ya gwetha bia tere ronekire guku finance bill tuona ta ironeka tari ya mbere andu matinanyita ati turite kuo ukahuru haro tari yonekana tondu andu mati understand the devolution. He suffered a lot courtesy of gukoro devolution ne de ajiriria na mwikira wa maundu wa commission ira athondeketwo ya ku release functions ugikorwo naguo ni wa kumuhura na ni wa kuhura governor mbere uyukadwa na magukire makinyitana na wacio ri mati utanathama ha Kabogo ri yes ungirora gatagati-ini ka magavana maria mukoretwo namo ri was he efficient? He was. The reason of the 5 he now was because ndugathake na setup yeah tukumatara ndugathake na kwambiriria kiundu au ni honde twekoragwo na wambiririe andu matari na information pioneer angikorwo na thaici andu atumia no mareita women rep na niwe bunge na ni arekeita women rep ndeitaga woman rep eta women rep. Can you imagine 10 years ago kwa hanaga atia kuguo ri thaici na niwe bunge na ni acagurwo no bado eta ni the women rep wa kona she's a woman rep not a women rep. You can amenya no tianu munene muno no we ndari amenya na ni ikarite bunge ona ni acagurirwo so you can imagine ria wa kawaida ri go hanaga atia 10 years ago. My point is hidio maundu maria mari kwa bakondo kau kwari no ritu mwingi muno ucoke umo besha ucoke umo functions na tondu function izora na besha kugu hari no ritu uroko kauga thibitari no nitwokwamba gwikira mitaratara ino President Kibaki agiuka haro ria hurirwo nene muno ni ya kurehe ETR ni uririkana uguo ya kuga ati ntukuya magoti na yuka na ETR tugiuka kuga ni matatu twekira guta sardines ako no sardines ura cibangagwo twabangagwo matatu-ini na igokoro gutukayura kinya witikitie ru ni yurite ri ugakorwo ningi ni weka joint no riria micibi yokire na bwana mheshimiwa ameshoke God bless his soul tuonaga tari thi ningi athira no guyoka uguo gwituika ningi matatu ni kunyihanyihio andu so when you are setting up something you are starting something you koragwo very unpopular. He suffered that unpopularity. Let us be fair. No wamwe gatugiro gacira goto wa muru. Uge expect mundu ra wokire ri. Uge expect marani from now. Na kiundu kiu kionekana. Na magioka me United 4K. For Kiambu. Dugita United mushoka murwe 10 minutes later. They were united against Kabogo. The moment they became disunited, then there's nyamure etagwo unique selling proposition ya kunyita ndege thirari. No makamagi athiriri othe. They got it last man standing. Yes. Style ya governor Inooro. Style ya governor Inooro with a lot of respect na kiaga ko resonate na andu. Ura expecting the expectations upon Governor Matangi have been very high. Todo no mano gatire mundu ajanire na devolution. Nyoi kuria kwa birie, nyoi thina uria wa Governor Kabogo oimire ku, nyoi thina mathina ma United for Kiambu, nyoi mathina ma Governor Inooro ni amwe mothe kuguo andu mara expectia kilandi uguo ri oke arutite wira utari wonekana. Accountability kunyitanira na andu gwika atia guthikiriria andu gutwika efficient. Let me tell you my biggest problem with Kiambu right now. The chief officer, the county secretary no okoragwo a secretary to the cabinet. Na mundu ucio ri no okoragwo a head of the county public service. Number 1, number 2, chief officers aria matari ku ake. Kiu gitigi koragwo gite thiini wa office ya county public service. Kugo ni kuonania Kiambu
the public service is not functional. Is it true that? Can you imagine Ogiran County at the governor na CEC? Ruti ona CEC ona kavoko. Ministers. Ona kavoko na minister. Drakura oro a county public service. So arara anitaki. Wewe yuli county public service ili todo head ne county secretary. Na county secretary niwe secretary wa cabinet yanku. Mwaikarathi niwe wandikaga maundu maria mwaria. Agashoka aka make sure ni mathi department yura ciagirire na ni maruta wira na njirere yagirire. That is the secretary to the cabinet. Dariho. Kugo maratomera ki? That is a good question. Itodo riri, todo ni arainka expenditure. Who is accountable? Ona kumunotiu we, the question is ugudagwe ta jui kana ngurwe kana kiri. Kana tukamuna kihana basa riri. Iro imako. I'm not even worried about that. My issue is not even about operation. Todo no kyo besha wikie muhuko ruta eta jogo karaga kuligana chief of. Ado ameka ogo governor na ni ule mori yali na diu ni kikiuruli. Ona matiedete CECs. For your information, matiedete ma ministers. They work with chief officers. Karu give you county or the movie. Unyo ni governor le otali murata munene muno na chief finance officer. Kwa ale mundu wake agikuruma chief finance officer tu wake unyo ni governors union na nini gamutea muno. They are very good friends. So gawatiriri mwikiro wa maudu wa gwika maudu. We have to have learned from history. You should understand better. You should know better. You should todo leadership is not just about an tuone project. It's about people working with you towards creation of that project. Na ho niho araga thini wa kiambu hako disconnecting nene muno. Na gutigitwika adu thene maranegena. Kuma ma MPs guthie ma MCAs guthie board members ya guthie ya kawaida guthie maundu maya mothe. Now let me tell you, if I were him, I would allow things to happen. Just allow things to work. Ufomu thirikari ri ni gukorwo ministers ya kuothe meho. Can you imagine koro President Ruto thaici ndari na chief officers ndari na principal secretaries? Okay, thank you. 1 year later tajate ne mheshimiwa nwari thini wa United for Kiambu. Not really. No, okay. Ikifomo ndari ho. Ikifomo. Rĩu mwari na Kabogo. Pare Inooro. Mwari na Kabogo. Mwari na Waititu. Yeah. Waititu ngaona ndararirie mai. Aikarire 2 years. 2 years. Inooro agĩũka. Yeah. Rĩu mwena wa Matangi. Yeah. Na ndero gutire na CEC. Yeah. Yani there is no government in Kiambu apart from the governor. Even to be very honest. Ito ndakuri gutondo riri muri Kiambu. Yes. Ithiwe ne guka tukite ko. I want to say this na. Nikikira kinabe. Nginya thibitari no yaku ya level 5 dauta wera. Ni nguga kwaja ndorete kamera. Ni ngari yakwa yakuire wa Matangi kuma the farthest aria moi kurifa tukirikiria siasa kundu gwitagwo Karibaribi. Not only there, twanyitanirie ndu othe UDA munyui ha ni muira. We started visiting constituencies. We as 15 members of parliament. Hedo tutiathuritwo no twanyitirie andu othe mari na tigiti wa UDA. Umuthe tugakorwo twi Kiamba, rucio tugakorwo twi Ruiru, magakorwo methika, including all the candidates, including the governor. And that's how we were able even to mobilize nigetha andu maime kuria matura-ini. And uria munyuiga, that is a fact. Na ni riu ndirenda riu eroreri riu hati hari ati heragwo ati ari sinienda giti kia governor ke I'm very comfortable thika. In fact, and that one I want mundu gwitwa Ihura, you write it down. Ni ndirareja turai na munyui ndari muheshimiwa ndirareja na ndiraingirire. And he undu mu ndiramenyire iteciheanagwo ni Ngai when he wants to. And I want to tell the people of Thika ndorete camera, I am going to leave a mark. Tondu ni gutire office ona imwe ya Nairobi ona imwe itoi na itaserete. And that's why you see every time mutirani na wiki igiri utaigwete kuna cabinet secretary. Even when I was away, minister wa farafara arari Thika na ndiramwira go to Thika ya kwekoragwo kwina andu magwetereire amakoragwo ground makiruta wira, because ndungiruta wira wi wika and you succeed. Is about teamwork and delegation. Wewe mutongoria wi haha iguru uga channel power igakinya mashinani nigetha ginya uhote gwitaka kindu gitako mentoring of others to come up. Nungitura wi kindu no ngienda kimwe no ginyo kamenta andu one day one time. They also move from one stage to another, or even they champion their leadership, or even help you to run the constituency as well as the county.
agikorwo constituency yakwa ya Thika mundu ni ukagiro kaigwa fiu ni unogire because dina guku githondeka no kaigwa fiu ni criss cross. But if you have people who are helping you, like I was away, the minister was able to be welcomed, marathi marahikura farafara muthenya wa muthi in the afternoon I am hosting CS for Interior tondu ndirenda gwaka divisional headquarter kundu gwitagwo Ngoigwa na kuhingura iria ingi ndirakire at the duration of 1 year. 2 weeks ago ndina CS Bore Thika tukiambiriria registration ya andu aya akuru na ndirahotete nginya gukinya guku iguru ndenda gukwira ndina andu akuru munyu igwire wikarite hau 6000 in Thika constituency. Gutire mundu utanainuka na mukondoro, gutire mundu utanainuka na murengeti. Meaning there is no office in Nairobi that I'm going to be introduced to, but it is not me who is doing that work. Immediately I fetch from Nairobi, I rate the other people channel. So I am talking to my governor as Dorothy television, you know. Is your friend? Is my friend. Na niyo na ndradikire handu group ni ndiramura riu mundu uria matigeto makire na governor ri his best friend akwenda mwaririe ndangihota kuran and I will repeat ndakuhota kuran county etagwo Kiambu ewika. Yes. It is difficult. It is 12 constituencies. The naniki. Kureka kudelegate. Kureka gwire we have MCAs with all due respect. Governor name it stage ya kuheana bursary. Bursary is a good thing. No name it stage hiyo. I want to tell you, if I was to become a governor today, also to wira wakwa, put system into place. Those systems let your MCAs go. Ona magithurirwo. Mathi na andu aria wandikite marugame maige ni twatumwo ni governor na nitoka. Ni ndu wake. Devolution yegikwo ri ungitwa kunjuria in my small thinking. Yendaga services closer to Wanjiko. Mheshimiwa ni ahotire kurehe borithi, mheshimiwa ni ahotire gwaka irathi kuongerera irathi. No thibitari ni cia county. I want to tell, and I'm looking at this television nati wa matangi ndirahura muikari wa Kiambu wewe na thibitari hakuhi nawe, how is the state of your hospital? Go Thika level 5. With all due respect, twarana twarie mawamu gata wa muru na nyingi ona miaka ndireigire no it is catching up with us. Ni uhoro wa maheni ni urathirire. With all due respect, kafogo atigire Thika level 5 in a good state. Ona Kiambu hospital. Ona Kiambu. Do you know, to be very honest, ugithie to nie ni njeraga itana heo gitiri ndathire Thika level 5 kuria twana andu maheagirwo twana. Do you want to tell you Kihara maternity ndiri na mai? Have you heard? Maternity ndiri na mai. No ni heo mwana ndiranyita handu hatai na mai. Ugithie Thika level 5. Do you know hedi ya waititu tiga tukaigana? Hedi ya waititu akora thibitari yakitwo ni Kabogo andikire nathi or nurses 100. The orore emergency ya Thika district okoro he mundu wagia na accident haria ugukora nurse aikarite haria thi, not because she doesn't want to take care of you, atigeiro wika, she's overwhelmed. Riu arerorera andu aikarite uguo nerona ni uraigwa ruo, but she can't do anything. She is overwhelmed. Ngarigwa atiriri, why don't we put things into perspective? Basari ni njega na ni ya guthomithia andu. Delegate that one. Let other people go. Concentrate uge you want to leave the health sector. Enyo theto. Othi kundu kuria arimi. Make sure their farming is on point. Goire. Ni wonka Thika kuheana njui na ni njega waje kuhe mundu wa broti atata waje kuhe mundu wa broti akuiga tusuiku seriously people na ni tukugura ndahona ndaiga atiriri the people adikira iwaihura andu wa Kiambu right to Waihura, you say the truth where I am saying na ti atidigeria na governor mundu akumirithia ko na tidigeria na governor DMP aradikiro ni majority leader. Me, I want to talk the truth. Aramwadikire message ndaihu muno. Aramwira governor, I think it is time we sit down and talk. We sit down and put majority wa Kimani wa Ichung'wa. Correct. I want ndaiga thiko ici jaragio guo na thiko ici njugaga kwendo na kumeno is the same. There. Aradikiro ni majority aramwira governor, I think we need to sit down and talk. Ni ura imagine governor agathi openly
akaiga atĩrĩ niĩ ndĩ mwana wa ndigwa irie ndaikawa. I think ona andũ makĩmũthura rĩ, ona andũ magĩgũthura rĩ, magũthuraga na strength yaku. Gũtirĩ mũndũ ũrenda kũiya. Ta nĩ reke ngwĩre, njugaga ndiendaga mĩgũnda, niĩ ona ndiendaga mĩgũnda, ona ndiendaga kũheo mĩgũnda. Tau nĩ tũrerwo nĩ tũgũthondekerwo IPZ. Wĩna kũigana. Niĩ ndirĩ mũndũ acio wa mĩgũnda, niĩ ndirĩ andũ arĩa mĩgũnda, ndirĩ andũ arĩa meta maya mĩgũnda, ona ndiũĩ mĩgũnda ĩkorwo, niĩ hakwa nĩ haiganĩte harĩa ngoragwo njakĩte. But let me tell you, tũhetwo EPZ, ndĩronire minister wa trade na imĩte gwitũ Kiambu all over country aggregation centers ena aggregation centers agĩcihingũra. Thĩka ndĩna mũgũnda wa ndero, tũtirĩ twahingũra. No nĩ ũramenya aggregation atĩ thĩna tondũ ũrenda kũgayanwo nĩ arũme kandũ iguĩte ũguo. Rĩu nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ, ũragaywo na William Ruto araria mbere ya andũ akaiga maũndũ nĩ matatũ. Maũndũ nĩ matatũ na nĩ president. Do you know when the president speaks, that's a decree. Aratuĩka ũguo, maũndũ nĩ matatũ. No, so my point is this, ngĩrĩkĩrĩria party ĩno. Gũtirĩ mũndũ ũrenda kũiya mũgũnda na tũtikũrega gũthondekera andũ a gwitũ kũndũ gwa gwaka aggregation centers and EPZs. Andũ aitũ ũmenye wona moka hau, jeshi yakwa yothe nĩ yahatwo nĩ yathi kũruta wĩra. True, not even that. We get other investors from outside. We are saying nĩguo tũrũgame rĩ, ũmenyo na niĩ ndirĩ kũraya na maũndũ makwanyu rĩ. Gavana wanyu matietirwo na atongoria nĩ atongoria anyu na makĩiguithani. Kũrĩ ũndũ ũcio wathiĩte na mbere kaĩ mataiguanire? Ndarĩ ho ndekĩrĩ wa mũtongoria wa Kiambu. Mũtietetwo? Nĩ twetirwo nĩ deputy president. Na kaĩ mũtaiguanire? Na tũgĩthi na tũkĩaria na tũkĩrana atĩrĩrĩ. Mũtiarĩ auda. Ona tũrĩ auda. Mũtiarĩ UDA. Ona even the point that I'm raising here today. I spoke one day na ndĩraria the truth. I told governor tondũ hĩndĩ twakĩingĩra tũrĩ othe ngĩmwĩra atĩ tondũ nĩ tũheanaga, tau nĩ ndĩraheanire basarĩ ya mirioni 50. Ngĩmwĩra governor tondũ nĩ mũgakorwo na mbeca cia basarĩ rĩ na ithuĩ twĩ mbeca cia basarĩ MPs rĩ, na haha mũndũ nĩ comfortable na gĩtĩ gĩake rĩ, me am comfortable to be the MP, you are comfortable to be the governor, and we have MCAs. Why don't we consolidate all our bursaries? We consolidate. Mũrĩ MP igana 12? Correct. To consolidate atĩrĩrĩ, kwĩna Karũngo na kwĩna wa Mũratha na kwĩna governor. Governor igi atĩrĩrĩ, constituency rĩ araheana mbeca cigana na ni njoke na ciakwa tucoke tu spread na ward nigetha ki twahe munyui tutigacokere munyui na mundu ucio ungi. And with this way we are going to reach every person in a constituency ukira mundu mwe acokere basari maita maigana, because at the end of the day we wanted to work as one. But I want to repeat here on president witu Ndagĩtarĩ William ndangĩhota ati niwe we trade, niwe we forest, niwe we interior, niwe wike, you will even go mad ugukiguruka. Tarugamira o hau kuratwikire Mount Kenya county iria ciena thoni riu reke ndeyeherie riu njuge ndwa Nyeri ni Kiambu na kuria kwa Mwangaza wetawa Meru na Meru icio nicio irehete giconoko riu na Mount Kenya. Tukaboikire na mheshimiwa Aris na wakiri Sharuthi Munyui tuikire tugicoke tukurora mwaka ni wathira ni atia mwikite ni atia mutekite ni tukwario no horo wigi ciana ni ndionire twaritie na hani na deputy president unako dana hinyia wega biu horo wigi kaundu gaka ka funding ya universities ciana itire irariha tondu ufatie ate kuriha 7% no riu kuroria atiriri ona korwo de resnite kana nide de 7% ri ingi qualify gukorwo de vulnerable iko de extremely needy na ne de 7% na mekuo riu maundu maya ri matinathira niguo turania atiriri ihenya riri rirokire ni riake andu makoria kai tutangiamba gucoka thutha turihe uria kurarihagwo mwaka ucio ungi guko kwina mwaka wa kuhinyia maundu uria magirire no ro ingi funding tuikirie tukicokereria kahinda atari haraya.
It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viewsasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viewsasa.com to renew your subscription. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaũkĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũ-create a conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Wekelea na shabiki kaende. Nilikuwa nafikiri Mungu ataniita kabla sijapokea pesa kama hizi. Jina langu ni John Kisaka Mangwari na mimi nakaa upande wa Dagureti. Ninashughulika na mambo ya kanisa kwa wingi. Nilipigwa simu nijisikia kama nimekuwa kijana, naruka, nafunga mlango naenda huko na huko na chini kaamini Mungu ni ukweli. Kitu ya kwanza nitatoa pasenti ya kanisa. Nilikuwa na ahidi mitambo yao si mzuri. Ingine nitakuwa nikikula kachai kadogo. Kiasi hiki kitu ni ukweli. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB under license number 416. Waru ngeni yani yothe waru umite kwa kule kwa research ni koragwo igika wega ukira waru iria ukoretwo ukihanda koguo ungihota gucenjia mbegu yaku ukoeria ngeni iyo ni hota gukuhe maciaro maingi ukire no tuire nayo ona ko tari waru ya twahanda thiku ici ni zangi ni rathi igecenjia yo nyene. Ndero gaikara ngicokagira ithagumia ni Brendan ati thimo 17:22 ngoro njanjamuku itumaga mundu aikare ari mukenu ihoru ni kuhinyaria rihinyaragia mundu atiriri otugiuka ntuguka hari uhoro igie mwaka ri wa kuma muingira githurano bathana mambiririe kwarira 2027 Aya, sareke turutire andu wira. Ndio kuria ndori. Asa. Safari ya kesho upangwa leo? Hapana, wacha tutaipanga na huko tukishika laini. Si sasa tulisema tutamfanyia watu kazi.
areke twambe turutire andu wira na nyingĩ ona ũngĩkĩanjĩrĩria kwarĩra oro rĩu ndũgũgĩthira tondu nirabatara ai tigana areke turutire andu wira mheshimiwa tajira atiriri mundu warukama giti kia bunge ri 2027 ambirie kuiga ki mbeca ta cigana uria munyuine ndamonete kuria Jubilee tigana uhoro ucio tutirĩ na ithurano cirekuo niki mheshimiwa rango ndenda guteithia riri mundu urarira ingĩenda ngiuga mundu wothe muiguite ni etĩtwo ni Ngai iticiheanagwo ni Ngai reke wona mundu aigua biũ is ready to serve because it is about serving is according okay rĩrĩa wanagitumira ta kiugo tigana mundu ahota kuga ũguo anyitwo ni depression akiru mũranjĩria atumire milioni 50 ndiko ndai kuna no uge mbeca ucoke unyitwo ni depression ni tondu ni uriga ukura cikaima no igua munyu yakiuga iratu ciake si on point tondu mbeca ndanahuthira to mheshimiwa ni araga ari ndenda guteithia mundu waruka magite kia bunge to mheshimiwa we conservative mundu waruka magite kia bunge aharirie ki nino njugire atiriri mundu to wanarugama mundu wa nyumba ithurano nĩ itige gũtuĩka expensive tondu ndũngĩhaka andũ othe by the way ndũngĩtuĩka ũrahaka andũ 100,000 no ndũbataraga twarie ma kĩrĩa gwĩkaga rĩ nĩ andũ meciragia atĩ nĩ kũhakana nĩ kũgwatũma macinde it takes more ũngĩhe mũndũ 100,000 ona kuga ndĩrauga tũma kũnjĩra ta mbeca cigana nĩkĩ tondũ rĩu twauga rĩ na twĩna watho twagĩrĩirwo nĩ kũhĩtũka by the way wanjie gũtuĩka operational okay tinyu aria matumagira I have no idea toni no poster ndege no poster na brand na ruri arafu ngwire atiriri ni tanire I'm not a good kiria yakwaria tondu nie ndagũire tokodi ahũthĩrire ciagenire kana angĩhũthĩra makĩria nginya harĩa wagũire watomerete taki tũrenda kũrũgama mtu wangu acha nĩ rĩrĩ tũkwaria off camera nĩguo rĩrĩ tutige ku encourage he mũtu arĩ nake aranjĩra atũmĩrire 50 na nĩagũire ndĩramaka mũno nĩma na nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ kana ndona tondũ wanakĩhĩtũka rĩ wanagwa nĩũgwĩte rĩu ona ndĩrenda language ĩtuĩke cenjia atĩrĩrĩ andũ aitũru no igua rĩu ũrĩa andũ maugaga nĩndĩrahũthĩrire ndĩragwĩka atĩ na nĩkĩo tũratuĩka tũracagũra andũ arĩa matagĩrĩire tondu ona wacagũra mũndũ iga ndĩrahũthĩrire ndĩrekire ndũngĩigua mũndũ aigire nĩ ndĩrarĩ marĩirie wega ndiũ kĩrĩa kĩragiririe manjagũre ndamaheaga ũhoro wega ndamapromisagi maũndũ mega ndĩ mũthomu na tondũ ũcio nĩ wathirire twendaga ũhoro ũcio wathira tũkahingira hau mũndũ ageterera Ngai wa ihinda rĩngĩ no nĩ njono kũnjĩra off the camera audit ũndũ ũmwe atĩ ũrakarĩtie Aris nĩ mwena wa Azimio gwĩtie audit ya kura nĩ iguĩte atare maundu maya rĩ marenda ndeto icio atĩ irorwo na makayana ngerekano ũhoro wa bũrũri wa Gabon no iguĩre Ali Bongo kũratuĩka atĩ ahotete na 64% no rĩu na jeshi ya mũgarũra rĩ maroiga atĩ gwĩkwo audit rĩu makĩenda ningĩ gũkararia wathani wa jeshi na makauga mũndũ ũrĩa wahotanĩte rĩ atĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro rĩu ndĩrageria kwĩyũria atĩrĩrĩ angĩkorwo twauga ũhoro wa mĩario rĩu ningĩ ũhoro wa audit rĩ ona reke tuge nĩ mathabu nĩ marutanio na matarwo nĩguo meke atĩa tondũ cira wathire nginya Supreme Court we wakiri na ũgĩteo akĩuga rĩu gũtirĩ jaji othe magũire tuothe nĩ kũgwa tuothe nĩ kuga atĩa gũtirĩ ona jaji oro na ũmwe waugire andũ aya rĩ kuna andũ maroiga audit nĩ kũrehe bara 7 out of 7 audit rĩ number 1 ririkana ai thĩinĩ wa IBC nĩ independent na nyenda tukauga ũguo IBC nĩyo ĩna mahenya macio mothe na thaa icio na gũtirĩ na commission first and foremost gũtirĩ na commission ĩrathondekwo no mũtaratara ũyũ tũrathiĩ na mbere naguo na nyambe njuge in my honest opinion wording ya nyamũ ya audit nĩ ĩrokire ũrĩa gũtagĩrĩire in my honest opinion ndiragĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtwo audit tondũ rĩrĩ igoti rĩrĩa inene nĩ rĩaugĩte he maũndũ magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ IBC kũngĩrekerirwo language ĩrauga atĩrĩrĩ tũgerie kũhingia maũndũ marĩa igoti rĩa gaidire tondũ igoti nĩ aigire maũndũ maingĩ mũno incidentally nĩ yaragia kinya ũhoro wa gũthondeka form 34 ĩyo recommendation cia form 34 ĩyo ĩtige gũkorwo ĩhana ĩkĩrwo column
na gukorwo kinya na kuonania kura iria cia thuka na iria cia stray kura iria cietagwo stray cirarekondwo naku igoti nĩ rĩarĩtie ũhoro wa thikũ 14 15 cia gũthikĩrĩria na gũtua cira wa Supreme Court wa ithurano tikĩrĩa ũhoro wa kũgaya rĩrĩ mawĩra ma administrative na policy decisions cia commission na chairman wa commission agatuika no returning officer wa presidential election ri uko na watho clear uraheana clarity ya murutira wa wira maundu macio no mutungirekirie twikire language tondu tuga ni uhoro wa audit. Number 1, the same ruling ni expressly ni ugire atiriri server among the things IBC agero no gucenjia server iria iraruta wira wa IBC cio wa kawaida itige gutukanagio na server iria iraruta uhoro wa ithurano niguo igoti nĩ rĩhotaga gũkauga server icio rĩu ũhoro wacio tondu wa data protection watho ma data protection and very serious ndũngĩhingũrĩra maũndũ mothe kinya nĩ igoti nĩ rĩugĩte andũ arĩa magĩrĩirwo ku access maũndũ maya metagwo ma server makorwo nĩ andũ a wĩra-inĩ ya IBC. All those things were determined by the court. Koguo korwo nĩyo decision hau nĩho discussion ĩrĩ niguo gũgĩe na maũndũ macio mothe mekĩrwo thĩinĩ wa watho mathii mahĩtũkĩte nĩ ũndũ ũngĩ. In my honest opinion ndirona ũrĩa at the moment onani to be fair uhoro wa gutuika ati ni mwehera uri igoti nene riugire mwoka no ndungi mwiga ni mwaheana watho wa kuga mwiga mwitau bunge ndingihota ku instruct IBC uri gwika on a matter of that nature. In my honest opinion kugo ndeto cia githurano gya 2020 ni ciathirire ni thiru na ti thiru in the sense that maundu maria mahailaitiro mago ni kororwo ri IBC need to work on it. What needs to happen ni gweto the makeneri ni work in progress kaniki. Exactly. Ni maundu mago no ko magikwo na andu makorwo me aligned to them. So I think this one ni agwo ni rorwo twice language yo ri tondu wa head hope etari ho ate head hope tarule ketwa simu aterere. Yes mweshimwa we ko audit kwirwo ehe opposition ya hotel lekanya beguri atire jaba wa wira audit no rekwo no. Let us start there. Na IBC na audit no ri IBC twenayo na audit no ri bugeni the court ruled on the issue ni ari andu ndure umwe ambite gwitio igoti ni reugire ati twarora ndeto eno ri he undu tutangika tondu wa service no cio cia IBC na ciina maundu maingi muno no cio IBC huthagira on a day to day basis na riu ni igoti ria inene muno thiini wa thi ukambiriria mutaratara ucio na ndurari ugu with a lot of respect yeah ukambiriria mutaratara ucio ha. Number 1, IBC itself does not exist technically tondu IBC ni commission of course na secretary na tutire in fact irathondekwo ni mutaratara uriku urathondekwo ni mutaratara uyu mutaratara uyu urarehe panel tugie na panel jero we constitute the panel niguo panel nayo ikiruta wira wayo wa kutunengera commissioners niguo tukona commission uru na ithurano ingioneka gutire mundu panel uri gikaro kiu ri nikio gigwikithia do interview nigio kwa advertise kianirire nigutuge na commissioners na commissioners moke na chairman machoke matwarwo kwa na no guthondekwo riri no guthondeka another body that will oversee the recruitment of the commissioner na commissioner mauga ni aya marehwo kwanyu kwe president matigara president ari gwika atiri nio meguthie kuri aya maitukie marehwo kuri ho tajira atiriri ikugirwa ati mutia hotire ona ikureheki no ona tigo guo ona nyamu no ni ya open wounds and not nantukeria mare they also know that ni twacidite marenda undu wa gutucokia na thutha. And if you really ask me ungirora nginya tariu nyamu no turaina ya climate change na ucoke urore maundu maria tukoretwo the foundation ya turakorirwo twari that 1 year. Me I think the opposition has seen these people are going to succeed na as the opposition as they are because they are opposition no nginya maje kurehe demand mangi uguo demand ma kudirira na ni ndio ndigwisia ni mahitetie it's part of their job it's part of their job it's part of their job kwaje kurehe yundu ona no marehe kiundu kiria giothe marenda but the question is gutire hiri tungithi against what Kenyans did tondu kura cikirio ni Kenyans kugu ni muranda ta kwina wenji no kuri opposition ni muramehoka na meri eno hindi ciothe mungikana thi metha-ini iguru mwathi gucirira mwena wa thirikari mwena wa mung'ethaniro ri
gutiri mundu igaragira kadi ciake ciothe metha iguru because you are two opposing sides. I think jaba wira turuga na tiriri Yeah. no ni meri urathi na mbere Yes. na memoranda ni iratumwo Ithi na mbere kana memoranda mutari uyo ri ndaho palace ni andikite yake Yes, edena yako irauga maundu maya turari uhoro wa muhaha Yeah. ni gwithie kuria finally report ire riuma thiini wa timu ino ri yuge atiriri haha ri tondu tikuga maundu macio mothe mararĩrĩria ati nimo maka implementwo maundu maria maka implementwo ni maria mara make sense. So what we are saying is sorry kina thutha yes marikia kuria bomas itukinya moyo mawoni mandu nimo maroyo nimo macio haya moyo ri makompairo yes then a report is done it was finally anything with the force of law must go to parliament. Yes. No yoka na ithio no to me discuss at a rent na to be discuss at a rent na mangi maginya magakorwo report niyo mahitukitie ithio ringi turegane namo kana mangi matagakorwo meho ona ithio tume amend report iyo you see from that time mwamehitukia bunge chokethie ko riu ndigugithi kwa munene riu niguo turoiga atiriri he maundu megwikika akorwo ni uhoro wa gutuika ndwe maundu mothe magituikaga ni watho guthondekwo mweru kana ni kwa amend watho ra exist kana ni kwa amend katiba kana tiguo jaba wira kwa ko ni CDF ri kiuria ni riri gutua CDF a constitutional kiria ni ranidia ati kwa amend katiba ni ranidia ati guthire referendum kana ni 2/3 kana ni ranidia gaki kugwe kahituka maundu maria mataruta kiti kia prime cabinet secretary yanga andu what I'm sure will happen ni ku avoid maundu magitutwara referendum. Correct. Okay. Correct. What we must do as parliament, and I think avoid maundu mothe magitutwara referendum, including mwikira wa maundu tuge wa gite kiu kia tuikanigia munene wa mung'ethaniro. Not onokirora maundu maria mothe turageria atiri uria wakirigire. For now the country need to concentrate na kuruta wira. For now tutingima githurano nyingi tuingire kigi kia referendum. So andu amaraikara thi mamenye maundu maria mangihota kuhitukirio bunge ne hote kwa mendo na maundu macio mekirwo nimora mahitukirie with the truth that without going for a referendum nimora mahire bia au acio mari bomas cia kuruta wira ungiona maigireirwo hau mbeca ni kuonekana na marathi na mbere ni makugia mbeca That's yes mena mbeca twakihitukirie bunge. So it is something important that is being discussed. No turiga atiriri, let us not take advantage to ni turahingurire talks andu rumajiririe gukana maundu maria mothe mutu ono igwo uria wakiriigire ono igwo andu maraiga ati ni makwenda county cia uciganio ona county cikiganagio na nikiro igwo ona ndirakena muno gwitu ni twambite gukira ogwo because that is not what we want to achieve for now. We want equality for now. Okonita basari otoheagwo through CDF. Those are the things that we need to discuss right now. Because muthenya watukaiga ni tukwaje kugania. Ndigwiciro na he county agiro ukorwo kiganio na ihenya gukira Kiambu. It's true. Inyo moyago ithathatu. Riu tiga constituency. County. When we get there. When we get there. But this is not the discussion we are supposed to be having at this time. Todo yo gukorwo ya kudiril there the entire. Ndigikika iroruiro na thika. Nigode ndigatiriri East na west. Ni East na west. East na west. Yes. Yeah. Unaona uria Ngai aheaga andu mieke. Ambotiga na mieke because for now we turenda wagiririku na ndenda ukura atiriri taru CDF tutwara igotine to survive by the grace of God. Riu turenda tumie entrench without going for a referendum. Ona gitege kia opposition. We don't need to go for a referendum for that one. Na maheo offices yao na maheo ki na munene ni araririe ginya kuria Meru araiga mokagire kiroko na nikyo ndiraiga ona waigwa maigite twike auditing aigire magokagira kiroko iri ona ni njaga maria wega something that can take this country to the next level agetikira ewe kimanege na igwa no kunegena agatigana nao tondu heri mundu aragia ago shape even your thinking because ni digikorwo ru nyingi ati njui maundu itigio kia mung'ethaniro ni kiega nigiko gikiega and even it brings some other things. It makes you keep on thinking and keep you on your toes na riri ehote ginya munene kuria gukamenyekanaga ni andu ariku mara misbehave ni andu ariku matarekora kwagirio tondu ni makugiririo ni mwena wa mung'ethaniro no horo wa auditing that one I can tell you day and night we are not going that route no riri tondu idia kwa tucinagia na mweke mwega wa kuria Deputy President wa issue letra nacio no riu ni gwikuria mutikiingihirie magoti ta riu mwerekeire gutuhura ringira 2.75% ya insurance raigua hau na muratungire 1.5 yeah
riu ungitara magoti macio maroka kindu 37% ucoke ongerere pay labor force ya Kenya ni kindu million 24 no aria marakuithio ni aria mena payslip ta kindu million 2 na kindu we uri included. Yes. Warikia hau ri tauwe kwanja ni nju urenga 35 ongerera ingi mugwanja iwe 42 ucoke umagara haria ri vatable goods ni kindu igakinya kindu 50 kindu percent atiriri mundu witu already makambuni na njui Brenda no kodoi makambuni mambirie kuheana internal memo cia kuvuta andu nundu wa redundancy tondu riri ni wongerera mundu 1.5% matching figure tondu njui ni ukiandikanite ni njui ni uyu uguo 1.5 NSSF NHIF 2.75 riu mundu tondu gutire kambuni private ikoragwo ikiruta wira wa Red Cross iroraga profit riu me ukora monete riri ni nderiwo riu ndiokagira kindu milioni 5 ikumako ndigukieheria andu acio na nyu murauga ati magoti ma turongerera niguo twake manyomba handu hau ni mure tukaga thinking through ni mwechiritie wega handu uhoro wa magoti atiriri nguri ta cia nyumba tari mbeca cigana ni nyingi ansa stirari nyingi 1.5 gross no icio ciratinio andu a mararuta wira let me tell you Waihura reke nyumba ciako oro no turege kuona bata wacio o toria munyue atwirire haha when Kibaki took over gutire mundu wari na bata na ETR maiguani muritinagio ru gutire kwihithania ati kindu giothe uriguraga no nginya kambuni iro ya kwenderia kagambia kanyamu kau gukirwo haro nene muno tondu gutire mundu wendete igoti tondu igoti riukaga kuhinyiriria kana riuka irihinyagiria mundu uria mwandike no nyende kuga atiriri haria bururi witu rari we had to take an option tukue kana to make a decision to survive and we had to make this decision ndakora ndirari Canada and I want nigetha tondu ni ugatwita tuthi na mbere na discussion ino muthenya uri ugatwita wone bururi wa nanja taxation ira cikorwo cihiana gukura igwa atiriri ati taru twakorwo twari uhoro wa help na mathina maria mekuo umenye icio ni mbeca turenda thirikari irute irehere ciana citu thukuru umenye andu aturandikithirie andu acio makurutirwo mbeca thirikari-ini and we have to do it because tutire na option ingi makambuni mafuta andu gogothia atiri we will stabilize he handu hagukinya to stabilize he handu hagukinya ni to stabilize and I know na ndiraiguire ona aturi na no watuhurite muno akiuga arari German na ni arari bururi ungi araiga we are even doing better we are doing better ugiona ginya maundu program series yothe ginya munene wa bururi oete ono ngirathikiririe speech yake ona wi wa Kenya na ni njui munyuni urathikiririe tondu turacithikiririe turi othe ni urona for now andu no marege kona but we are on the right track tungithii uguo tuthiete ona mitino raigua andu makihando no uigwe mundu akiuga mitira hando niki but our children who appreciate who come to appreciate thoko ta ici turathi no imagine Kiambu thoko cirathondekwo ithano nene 20 nini thoko nigetha cikinye kura mashinani to try and give our andu aitu na kehuthire githungu conducive environment handu marirutagira biashara ciao wega no economic zone ici na aggregation center ici cirathondekwo ati ni wewe Waihura oko urimaga mboga ukonaga handu gutwara mboga yaku igathie kuritwo direct ati hena thoko ready na mundu yani iracokanirio nigetha mundu ri ukoragwo na bata na mboga ari ukagoyete hau muniko ni muronio atiri handu ha indo ciaku na matumbi maku guthukagira mucie handu ha irio ciaku cia mugunda nyakenyariria andu anyandarwa iria ciothe maturaga mari magana thigino yao riu ni kuria mareherwo handu urithio kaiga indo ciaku twara tene twatwara kahua kuria githii ukamenyaga ati farmer akamenyaga indo ciake gutire hindi cikorira nyumba na gutire hindi ukendi indo ciaku at a throw away price ni ungito kunjuria the 1 year that we are in office mundu gwitwo Waihura twi haha university we have laid a foundation that is being seen no ukoro thogora cia irio na thogora cia kira stili ciragwa but I can tell you we are on the right track tutajatire munywe to ni jo tuko twikiria ehora kwira tutinagia na ihinda riega ria kuria deputy ciuria turendaga mahinda maranyihire no ni ngukuria kiuria giki kiuria kimwe twara nakio ni riri
ungirora indona ndina wa pay ungirora labor force kuringana na World Bank Waruta musara waku. Eh. Acha wa mwisho no wako. Mundu wothe ora ni 800 mheshimiwa. Ararengwo new deductions 276. The new deductions. Yes. 500 mundu akarengwo 174. 554 ma 50 ni 113. 261. 27,386. 50,000 10,264 riu gucoka na kuu itingihota gutarika aigua itingihota gutarika no ngora labor force ya Kenya ri ni 24,986 kuringana na World Bank nona no riu ri aria mararengwo nyamu ici ri is only maybe 3.4 million labor force ni 24 million riu muheshimiwa ri oya mandikitwo no marakuirio murigo including you ando 24 million ni marakuirio andu aya auri irio andu aya auri no kindu 600 mandikitwo ni thirikari agiri mari thiini wa private sector private sector is driven by profits riu acio no niki tondu mundu ina pay slip ri ni ukumurenga to ni form no gukungiri ugakora ti form riu tanjira atiriri wahura andu aya ri megwika atia tondu nite kuroneka ta kwina a thought of criminalizing pay slip. Asa, it is not. Wakijira aca mundu witu teke niguo gikiri kyo gwenda tuke twaririe reke ndi muthingi ni hora kwira tutinaga na ihinda riega ria kwaria na DP now uguo niguo roiga ni igwa kwa nyumba good enough no ndakwira labor force ya bururi witu wa Kenya 24 million kuringana na World Bank iyo ya 2022 iga project 2023 okay riu ri wokate riri kwa muhiano ri tentative igareke Joel mundu ra ni 200 no 100 etiguo tene arega go 23 yoka hindi anyure arego 24 kuguo no ngero 4 tae muheshimiwa ri ndio murarega go 200 ma 33 old deductions tha iciri urongereirwo 40 deductions 276 we ithiete gwike bara mundu uyu ri mafengi ni maragurukire ayu aware kuma 9.5 to 10.5 ni marakinyire tena maragurukire maratumira kindu gitagwo risk makarora breda na makarora waihura kamaro koga we breda tugukuhena na liutani ngero 16% mara breda ni ugu makamuhena 24% niki tondu marahedire capping central bank ni rahedire now existing loans na iria niure marahea ora mekwenda ma increase iria existing wanyita uguo nginya mundu roeterwo ni kire gukwiraga ni ha tutinaga mweka wa kuria muthuri uyu now ni urai na runi kwa muhiano koguo kuringana na watho wa mawira ri na central bank yugaga atiriri ucommit 2/3 utigwo na 1/3 ya kuria na mahuthiro maku etiguo fegi ni ciaguruka ciamba cio ya mbeca makiria no ruwa sio meyagano ndagere kuga mundu ina pay slip tondu pay slip niyo niyo title ira wina ucoke ha ni gutondenda twacoka twandiria maundu maya ri ici ndiratigwo na cio ri no cio munyandikia gutinia 2.75 tondu ana ijo ni makahitukio rucine 1.5 newe kia NSSF ni rongereirwo hindi undu rataratiriri maundu maya magigwetaga vatable excise na we ni cio uria mathabu ma economics magithia na mbere no keuria atiriri mundu atigwo ha mundu witagwo Brendan atigwo ha itikumuthina muthenia makeria no uge muheshimiwa ati mbeca nyingi no 40 ri no mbeca nyingi muno tondu kuratuka mundu wothe wina pay slip no urarumio ri age 24 million ri labor force ri igwikwo ate murare mo ni ku expand net ya taxation kuri andu a 24 million ni ki o mundu wina kamushara ri no urarokerwo na ithano ni mugucokia icio itugo no rarokerwo na ithano tari warenga RMS uhoro wa igoti ria nyumba niki na ni hete mbeca cia gukomboraga nyumba kuria kwenda nwanyita tondu it's double taxation nini na munyandika matching figure mware heici 2.75 tondu ataria cia kwa ndiramaka 2.75 ningi nake mwena wa romit na karehwo
riuri andu aya ri mukwenda ata icio nicio tukwaria tugicokereria tondu we mwandikanire ni mwandikani nake we na tunyumba komborithagia nake ni arakori nyingi muno kwanza tuguthie nako tuikirie twina mheshimiwa Alice Ng'ang'a na mheshimiwa Charles Munyi tondu ana rukama no ndronirio kineneha no ndiramenya ni kuna kineneha tuikirie tugicokereria kaida tari haraya tuthondekaga njuĩrĩ mĩthemba mĩingĩ tuthondekaga ĩmwe ĩtagwo weaves. Weaves nĩ njuĩrĩ tuthondekaga na nĩgetha mũndũ atumĩrĩrwo. Nĩ tũroraga kara cia youths, nĩ tũroraga kara cia atumia na kara cia ciana. Tuthondekaga njuĩrĩ mĩthemba mĩingĩ, tuthondekaga weaves, nĩ tuthondekaga braids na nĩ tuthondekaga crochets. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia hitu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Dark Balance, the Maigera deal, Moto Methaine, Tagagoto, Kangundo Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, Mai Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabegodedone, 100,000, Title Deed, Electric Phase, Maina Vitima, Zippo, Oka, Wafish Ito, CNM Center, First Floor, Ruiru Kehuguro, Vimone 0740 888 111. Doug Balance, we promise, we deliver. Nĩ ũrenda kwambĩrĩria thabarĩ ya gũgũcanjamũra na gũkũruta maũndũ maingĩ ya gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ. Oka Tips College Thika, kũrĩa twĩrutagĩra makĩria gũkũhe gĩthomo kĩa mwanya gĩa theory na practical harĩ kothi ta hospitality, engineering, cosmetology and beauty therapy, business, journalism, community health, driving na ingĩ nyingĩ. Nĩ wĩharĩirie kwambĩrĩria thabarĩ ĩno ũtakariganĩrwo ya kĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie gũthomera. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tips College, a highway to future success. Kube waigira matatu Nairobi CBD irakuiga haha Juja Farm Town haria ni walking distance guthie na maguru ginyagia haha brotici ire phase 47 goko ni wake na uikare immediately todo neighbor ni waya zitima ni weno na momae ni po mugodo tutinangitie thogora kuma 1.9 million ginyagia 1.6 million na kuo Joska Kagudo Road kuria tukuirigeire wega ni 495,000 only. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, First Floor kana tuhorera thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Ohenirie niki? Gwiciragia ni ukumaka hatari gitumi. Ureciria tha ici ndire mumaku? Niĩ hakwa kuma tene rĩrĩa ndanjirie kũrĩma waru rĩrĩa nĩmĩte handaga na raini tondũ nĩnyonaga waru cia raini nĩ njega na nĩ inyitanaga wega. To protect our family, we use
Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Muthenya wa gatatu tariki 13 wa kenda mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inooro rucini makinyita ũgeni Martin Kamau kuma Farmwood Ventures Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. We mwega kwa marĩtwa njĩtagwo Virginia Sadala na ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambithia yaku ũkũhihinya *812*790#. Ngai akũrathime. Ririkana Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. tugicokereria ikereka ritũ rĩa mũico tũgĩthiaga tũkiugaga ũhoro rĩu rĩ cokia handũ-inĩ ha thirikari yanyu magoti maya tũgwĩka atĩa namo na mũtirĩ mũracoka bengi kwamba gũkania mabengi no kwambĩrĩria na haha bengi na mũnyuini ũyũ twĩ nake wakiri nĩ andeithĩtie mũno twĩ hakuhĩ kũrĩkia ũhoro ũcio kuma mũthenya ũrĩa tũronire nĩ maranjĩrĩirie bengi nĩ maiguanĩire na mũndũ na akĩoya rũni na nĩ hĩndĩ mũndũ aroka kũrĩkĩrĩria rũni yake rĩu nyingĩ bengi nĩ anja kuongerera mbeca tondũ he tũraini bengi mandĩkaga haha kĩanda tuko tunini na tondu wewe ina bata na mbeca wamba kurora haria mathabu mekirwo nduroraga cross gaka kuga ati kungikana thi gukinya handu hangi ni tuhota ukana review retira twakuhete nayo kiria ni kuonania no ukorwo bengi ine no ukorwo igoti ni rirongereirwo no gutire handu igoti bengi reritwo ithie kongereria no kurehe watho tusukumete muno tusorete muno na nikio ngwiraga ona tutari haho tatwitite tuna muthuri uyu nitunyuanagira cai na nionaga kuraihu muno actually ni anjitite maita meri matatu akanjira haha urona atia ni kuonania watho ucio ni ngakorwo tugicoka bunge ngithie kutwara kwira bengi they are misbehaving na ni mahinyiririe no nĩ wamenya andũ amwe aga rũni na nĩ rinda ngiuga bengi nĩ citũ andũ amwe aga rũni nĩ agwitũ nĩ kuonania bengi tũrahinyiriria bengi nĩ mbia ciacio ka nĩ depositors money magacoka magatake advantage ya mũndũ ũrĩa wokire akĩoya rũni makamenya tondũ tani ũkamarora ta njĩra tirĩrĩ tondũ every year nĩ mekĩraga ndeto ciao ngathĩti-inĩ uria financial year uria irahianaga njira ni bengi wanona ma depositite loss no ni ona hamu ma depositite loss moya ngatheti ngiwa makaihuria moya ngatheti before the year end before ngana profit na dui na mamilioni 15 niki tondu guo kama uruta maya ari moyaga bade nio makanengera mundu na watho wa contract nduri hindi ungi review contract yako gatagati no tukorirwo twekiranire undu tweriku na if anything kuga nĩ karaini kau urekira kanini ri he watho na he katiba heutajira central bank igorie ri make me understand tondu mauti 9.5 mararehe 10.5 how come mavengiru mararehire interest 22%? niona maundu macio nĩ mũtũrauga ona we kamundu maria methe tũgũthiĩ sako ĩka maundu macio mothe no ni tondu twekiranie nawe mũtaratara wa kiwatho wa contract 2 years ya miaka 5 na ngĩoya mbeca ngĩaka property for example no tondu uramenya runi secure na property no ukanjira ona ti mbeca tũrakuongerera mĩeri rwagĩrĩirwo nĩ kũrĩa ĩratigarĩte 5 ĩno nĩ kũrĩa mĩeri 7 kana 8 kugo no atidatigiro handu hariku obeso irarihaga obeso irio atirarihaga no na mundu ucio ni mbeca kuongerera no ndwagikuria indo cia ira auction no now uthi watho ucio akuongerera kaundu kangi urakora andu aria mari thiini wa mabengi ri itondu tariu no ki auction ri gutiri mundu ina mbia cia kugura tiga hita inywe mukiri high fly ha inywe kuria rugongo kuria baitho kwatuika mundu inywe ni muraikara wega urakora guku ri thiini ri
Wandu amwe mautaga wira mabengire makagura property cia ona tigo na magakora rĩngĩ ware mũno kũrĩ hatu milioni ĩmwe indo icio ikahũrĩrwo bengi makagura o ndĩrenda gũkũra na magetana mũno ithuĩ tũtikĩrĩ kuona mũnyuinĩ ũyũ twĩkuona nĩgetha tũikare thĩ mũthenya wa mbere rĩ niĩ nĩ ngahũrĩrwo thimũ ngerwo atĩ he indo cia mũndũ cirendio ngĩũria mũndũ ũcio cirendio nĩkĩ atĩ rũni yake ĩrarĩ ũguo na rĩu nĩ ongererwo na nĩma aratigĩtie tareke ngwĩre aratigĩtie kũrĩha mĩeri ĩyo asukumĩte gũkũ kũngĩ guothe no tondũ maũndũ nĩ mokaga magĩcenjagia rĩ agoka tigĩtie mĩeri 5 bengi ndĩramwagithia thayũ nĩ marũa matathiraga mahũragĩra andũ nginya thaa 10 cio mahũragĩra andũ nginya ta rĩu reke he kanda ndikuga rĩtwa rĩao nĩ kũrũgama ararũgamĩte ta ithuĩ no bahati yake ageragia akĩhitia gĩtĩ rũhonge na nĩ arĩ na rũni reke ngwĩre waihũra witũ okorwo mahena mũthuri wĩna thĩna reke ngwĩre atĩ na gacukari kana ga atĩ marokaga gwake ona ciana citaimĩte kwenda kũmũikĩria no na threatening gũikia indo ciake nja nĩ tũkuoya indo ici tũnyite and when the bank is adding 22% ndakũria atĩrĩrĩ nĩ ũrũmwo hĩndĩ ona ĩmwe mapostĩte mena loss na o ũguo waiga na ti mbeca ciao marakũnyarira nacio marakunyanyira mbeca cia mundu uri ungirehe depositors uri ukiri arehe milioni ngiri ciake 500 ngiri ciake 100 agacoka gokaga kombithia munyui agacoka akamuongerera cigakinya 22% ona ungitwa kuga criminals ningikwira criminals ni andu ya bengi tondu ngwenda kumenya atiri how come tondu rakora atiriri ndu ithu tunajenga wega ituri ithu ona ithu tukiri na arata na andu wakora ati no atigia kanyamo kanini yes to ngucia ni kuongera hari watho ucio no ugakora atiri aria mari tondu aria mari thini wa bengi ri makenda kugura na ruhiu rutwiku yukana wanyita uraye na nyumba kwa muhiano kana ona flat kana ona kiro raina kana ngari ri ugakorwo ni wahitia riri mieri iri tu default ya mieri no riu de kwendio the market value oya megukuno mekugura na likimaita mekugura no riu tautani ri jete bredan ndimwire we ni ukugura niguo ndikone correct watho cio aku ni ukurwa maundu macio good ndu ndwakiongerera point ingi andu nä kä kwara asa nä ndakarä enough to be very honest ndaigatä andå aitå nĩo mahũraga biacara andå aitå nĩo manyitaga nginya nyũmba ĩrĩa maikaraga tondũ hena biacara handũ arenda gũthiĩ na nĩ aramenya biũ nĩ gũkorwo na benefit na andũ a bengi korwo nĩ ũmenyaga hingo ciothe ũkĩambĩrĩria mũtikona thĩna nao reke manjie kuona ũrorete kũhiana ta final stretch ya mwaka wa mũico nginya rĩmwe message citathiraga nginya gukuririkania ndu rari haroni nginya gukuririkania wagiru kuri haroni mweri siga just to frustrate you in fact you start becoming an enemy rather than a friend somebody who works with them interest ya fake urekie kuri property it is not the interest of the bank ona ririo thia koya ngari kana ugathio koya mbeca cia gwikondo it is not in the interest of the bank urekie makoragwo makenda magakahurira indo cia kungengere wakire ndato cio ona ata Number 1, ni andu itu nimekwenda riu maririo muno na maheo well tekeguri kiuria riu kira ngwenda gukuria twaria na njenga ria twahirwo horo ucio ni tureuririe atiriri twanageria gwetha andu matuika corrupt niki turakamia na resolution ya atiriri muraka ka research kanyu twina njenga yes kire gituma wone andu makiya mbeca maheo positions ri ni tuku bypass bengi tondu maita maingi ndugathie woe roni utonge togu wagweta uga nyumba ati o hindi no urathie kurikia kana mundu munini ni uko kahurirwo no kuhurirwo tungengere ni aria makuheire to ni omoithiri ona uri ukawika nyumba yaku no ona ni guruga atirire ni mekwenda riu mamenye horo wa kwenda magoti muno guthia igoti-ini muno ona utegutuika vexatious tondu maundu mamwe ta riu urihite more than 70% twagiru no ukogeta ona economy imativati meherie ciao a serious discussion mbere ya gutuika tumore auction indo ciaku ona ni urihire over 70% ya mbeca iria ciikite atia wakombete na riu andu itumekite ugu ni metigirite muno horo wa magoti of course there is a bit of corruption a lot of corruption in courts as well ndaugatiriri these are the things riu mukenye kwenda thie na mbere ya kimenyaga kinyitaga kigua riu hana hatari niguo riri tuthondeke tondu bengi nayo ni uramibatara no na undu namifatara uthii wike maundu macio mothe twike the ultimate beneficiary nio ati we uraimo gaimo kare kane officers of the bank no do your fegi ni ene
bengi nä directors na shareholders na shareholders maita maingĩ ũkoraga onako ku hena mũguo kamwe no andũ aingĩ harĩ igũrũ ngĩthiĩ ũheo marĩtwa mao ũkora of course nĩ kambuni yonete ona hau shares icio cingĩ no wathiĩ wakora level ya kana ya gatano gakora nĩ mũndũ ũramenya ũkaiga karĩkĩo tũhinyĩrĩrĩka kũndũ gũkũ ndĩrona no nginya tũkorwo tũkĩria ũgohoro ndinarĩkane na nyone John kũmwĩta mũthenya ũngĩ kwĩna event ramenyire gũkũ na event tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ wa Kĩcũa mũrĩũkĩ ũgohoro mũthuri ti wake na kaũ nĩ mageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Zaesco cia nĩ ũmwe no wa kũrĩa Kiambu na MP wa kũrĩa gwĩtagwo Roy Sambu Mwafrika weta Mwafrika na njĩra ngũgeithie mũno na njĩra njuge ya listen very smart ana mimi ena kĩratũ kĩega mũno nayo javeno itu haha thikũ ici nĩ haicĩte bei thikũ ici ĩraria kũigũrũ njuge atĩrĩ mũthenya thengi mũno nĩ ũndũ wa opportunity yo mwatũhe andũ a Thika mũkorwo na kahinda kega mũthenya wa mũthĩ nĩ gũkorwo na icera rĩa CS witũ wa interior wĩtagwo Kindiki nĩ gũkorwo hena borithi ndĩrenda gũthondeka kũrĩa gwĩtagwo Ngoigwa nĩ makoretwo na level of insecurity ndĩrenda kũmathondekera divisional headquarter ndĩrenda CS acere nĩgetha nginya atũhe ngari cia kũhota gwĩka patrol kũrĩa gwitũ Thika nĩgetha level no amenya handũ hothe njuga handũ hothe hangĩonekana blue na honekana ũtheri ta ũyũ mũici ndaikaraga hau mũici endete handũ hothe he nduma na handũ hataronekana nguo cia blue cia borithi nĩ kuonania hangĩonekana gĩkari kĩu ona gũtarĩ ũndũ kĩreka gĩtinda gĩgĩthiũrũrũka kana nguo iria cigũka blue ĩno ĩngĩ kana nĩ thengi mũno nĩ ũndũ wa kahinda kau tũheaga tũgatereka na ũgatwĩtaga maita maingĩ na nginya mũgatwĩtaga nginya Sunday ĩndũ igua twĩna ndeto njega wathiĩ wĩre CS Professor Kindiki atĩrĩrĩ henya mũiretwo Waihũra hostels yes tureka kampeni ya rĩrĩ ũthiĩ mwĩre eke audit thĩinĩ wa environment ciothe cia universities kwĩna ũkora mũnene mũno wa tondũ ciana nyingĩ iraikara njarĩ nĩ iraiywo imwe igathecwo na tũhiũ nĩ ũndũ wa kũiywo laptop nĩ ũndũ wa kwĩna waganu koguo rĩu kũrerwo atĩrĩ mwethe private investor we wĩgĩtoka kĩa real estate rĩu university mũkagĩa na joint venture kana mũka-agree ũgaka hostels thĩinĩ wa university igaikara kũu thĩinĩ ona tiga ũguo ta rĩu ũrĩa tũrekire Thika rĩ nĩ tũramenyire ciana cikiuma MKU na iria ingĩ cikiuma Gresta na ingĩ rĩu no amenya Thika nĩ hub ya ma university na ma colleges tũrathondekire a patrol base I want to be very honest courtesy of MKU chairman wa Mr. Gisharu aratũthondekera patrol base ati ofisi hau hothe turamathondekeire gutiri undu ungi wira wao ni gutinda mathiururukite kure guothe ciana ciraikara all the universities and their mini na colleges nigetha ciana nginya ici citomaga utukuri it is there, it is existing riu no ngari ndenda kumahoya riu ndenda uga atiriri public universities mena migunda ya mingi muno ta kuria Jomo Kenyatta na Nairobi na kuria konge turauga atiriri aristo mena indori metikire kugea na agreement na university make host riu ciana cituri itire gukomaga nja that is very good thinking ichitike gwikara tokomaja ni najirie hall 13 ni jugua ni ladies ngerekeria hall 11 okay that's a good idea it was a good deal njudu mwega that's a good idea tothomaga na brother yake no dio mura mugairi thimo 17 ndwe kwina andu moirie atejaragia ko ni kuripo kawatheka munyi thimo 17 22 ngoro janjamuku itumaga mundu aikare ari mukenu ihoru ni kuhinyaria rihinyaragia mundu nikio kia mothe muthenya wa rucio twakorwo tuna mikoje ngathi na tafara itu yake mara hwaini tukorwo na Professor Ngoijoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku ngutware mwena ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa studio tukore wangeci wa mũrĩki we mwega Waihũra ũhoro waku ndiĩ na kaũru ndakuonire hwaĩ ũrarĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Kareno nĩndĩrona nĩ ũcokete thengi mũno ndĩrenda tũthiĩ matũra-inĩ tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa maũndũ mahana no ningĩ twanjĩrĩrie na kwĩũria maũndũ marĩa mathiĩte na mbere mwaka ũmwe kuma thirikari ya Kenya Kwanza yoe matamu motongoria mũtũrĩre warĩ ũkĩringanithio na wa ihinda rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku nĩ ũhambĩte thogora gũkũ a Kenya makĩgeria kũiganania mathabu ma kĩrĩa kĩrĩ na bata makĩria nĩguo kũigwo mũhari wa mbere na kĩrĩa gĩtarĩ na bata makĩria gĩkamba gũteanĩrio tondũ ona mĩonere ĩrĩ okuo mabataro matiratigia kĩrĩa kĩrĩ mũhuko mwaka ũmwe kuma thirikari ya Kenya Kwanza yoe ũtongoria tũrarora ũrĩa thogora
wa muturire ucenjetie na uria uhutitie muturire waku thiini wa riboti iria tuhaririirio ni Karo Kinyugo Mwaura. Negukorwo gikurehera riboti yo ndagika itari kunene no ninge twingire guku Nairobi kuria thirikari ya kaunti ya Nairobi ni ratongoria kigomano gia kwarira mitaratara ya kung'ethanira na muiro uria umanaga na mbura nene ya El Nino. Mehariria maya mokite thutha wa arathi a riera kuruta arathi wigie uhotekeku wa mbura nene bururi-ini kuma mweri uyu. Reke tuthie mwena ucio tuthikiririe maria marathie na mbere mwena ucio. Nitugukorwo tugukirehera riboti igie maria marathie na mbere kuu mutamburuko-ini witu wa Inooro miaraho gucokie kinya rimwe thutha kuria muturire wa riu ukiringanithio na ihinda ria mwaka umwe muhituku ni uhambite thogora guku a Kenya makigeria kuiganania mathabu ma kiria kiri na bata makiria niguo kigwo muharini wa mbere na kiria gitari na bata gikamba guteanirio tondu ona mionekere irio kuo mabataro matiratigia kiria kiri muhuko. Mwaka umwe kuma thirikari ya Kenya Kwanza yoyo tongoria turarora uria thogora wa muturire ucenjetie na uria uhutitie muturire waku thiini wa riboti iria tuhaririirio ni Karo Kinyugo Mwaura. Gia kuria na gia kunyua, gas, thitima, maguta ma ngari o undu umwe na matawa ni mamwe ma mathabu maria mekagwo o muthenya micii-ini. No thogora wa gutungania mabata maya niguo koretwo githii iguru na kurituhia miturire ya aingi. Amwe aria hau kabere mariaga irio maita matatu muthenya makanyihia nginya maita meri kana rimwe muthenya agwikua na ngari ciao magacitiga mucii na gucagura kuhuthira ciokui wa muingi ni undu wa thogora wa maguta kwambatira. Ici ario njira cia kunyihia mathabu ma mbeca iria cirauma mihuko-ini yao o muthenya. Tukirora na thogora wa kuiganania mweri wa gatandatu mwaka muhituku rita imwe ya maguta ma kuruga yaumaga ciringi 250 na riu irauma ciringi 330. Mutu wa ngano wa kilo 2 waumaga ciringi 186 na riu ni ciringi 200. Mutu wa ngima wa kilo 2 waumaga ciringi 126 na riu ni ciringi 220. Iria bagiti imwe yaumaga ciringi 53 na riu
nĩ gatagati ga ciringi 55 na ciringi 60. Kiro ĩmwe ya cukari yaumaga ciringi 123 na rĩu nĩ ciringi 250. Hii chakula by 2021 ilikuwa afadhali. Kufika 2022 this time kila kitu imebadilika. Ikuwe chumvi tulikuwa nanunua shilingi 5, sasa tunanunua 10. Chumvi ya shilingi 10 sasa tunanunua 20. Omena kama nimeingia, kuna omena tulikuwa nauza hata 30 hata 20. Sasa hii huwezi pata omena ya 20 hata 30. Tunaanza na 50 na hata hiyo 50 kama customer amekuja naona itatosa familia. Na yeye hana otherwise ako tu na hiyo 50 yake. Wale wateja wangu walikuwa nakula kwa wingi wamepungua because situation very hostile. Ukiangalia upande wa unga iko juu, ambapo hata ukikatia mtu ugali, mtu analalamika sana. Anasema ugali ni kidogo. Mtu anaona badala hata kununua nyama, ananunua supu na ugali. Mwaka ũmwe mũhĩtũku rĩrĩa President William Ruto oyaga wathani wa bũrũri, thirikari ya Kenya Kwanza yakorire bũrũri wageragia gwĩtiria marũrũ ma ng'aragu o ũndũ ũmwe na magesha marĩa matigĩtwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 makĩria rũhonge-inĩ rwa wonjoria. Ona gũtuĩka kũhũrana na ũkĩa na gũikũrũkia thogora wa mũtũrĩre warĩ ũmwe wa maũndũ marĩa eranĩire kũrĩ mũingĩ na njĩra nene, mũgambo wa Kenya ũrauga nĩ hĩndĩ kũmĩte gũkĩra hau kabere, nake president akauga bũrũri wahota kwĩhũnia mwena-inĩ wa irio, mathĩna maingĩ nĩ mahũranwo namo. Uheani wa bataraitha ngũithia thogora nĩ ĩmwe ya njĩra iria thirikari ĩrageria nĩguo bũrũri ũhote kwĩhũnia irio. The challenge of cost of living is increasing agricultural productivity, period. This whole story about Ukraine and all this is a lost cause. If we had not withdrawn the fertilizer subsidy that was there in our Big Four plan, we wouldn't be in the crisis we are in today. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa ndari KNBS, mweri wa mũgwanja na wa kanana mwaka ũyũ nĩ kũronekete ta thogora wa mũtũrĩre ũrathiĩte thĩ hanini, makĩria thogora-inĩ wa irio kũrũmĩrĩra mbura ĩrĩa ĩitĩkĩte ihinda-inĩ rĩu. Mweri wa mũgwanja tũcerete thoko-inĩ ya Mũthurwa, irio ta mboga, waru na minji ciarĩ kuo kwa wũingĩ, ningĩ cigũithĩtio thogora. Rĩu tũrendagia 14,000, thaa ici tũrarĩendia 8,000. Rĩu tũrendagia 12,000, tũrarĩendia ciringi 7,600. Ura onogo nĩ nacangĩire, ndĩnacangĩra mũno tondũ ũguo ndakwĩra nginya andũ acio maingĩrĩire rĩu o kũndũ nĩ kũrĩmagwo nyanya nowadays. Rĩu gũtirĩ kũndũ gũtarĩmagwo nyanya. Mũndũ wa kĩbaũ no oke no mwenderie kũringana na ũrĩa thogora ĩhana na kũringana nacio ciroka mũthenya nĩ nyingĩ yani. O mwaka-inĩ ũyũ nĩrĩo thirikari ĩgathĩkĩte magoti matiganĩte ta thogora-inĩ ya maguta ma betũrũ na gũcũngĩrĩria thogora wa maguta maya kwambatĩra na motungata maingĩ marĩa mahũthagĩra maguta makahaicio thogora, tũtakũriganĩrwo nĩ kwambatĩra gwa thogora wa thitima. Kuma mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ norĩo andĩkani na arĩa mandĩkĩte mambĩtie kũrengwo igoti rĩa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkunderia mĩhuko yao. Ona gũkĩrĩ ũguo, thirikari ya Kenya Kwanza ĩratanya atĩ mwaka ũyũ wa kerĩ ũkiuga nĩ ũthire kuma rĩrĩa moire ũtongoria, maũndũ nĩ magũkorwo mambia kũhũthahũtha na nĩguo thogora wa mũtũrĩre wũikũrũke. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura. Nĩ wega Karo Kenyugo Mwaura nĩ riboti ĩyo tũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti ĩyo na ingĩ nyingĩ mũtambũrũko-inĩ witũ wa Inooro mĩaraho. Thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki.
ni Ndikani College tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Ndikani College training beyond the obvious. Kube waigira matatu Nairobi CBD irakuiga haha Juja Farm Town haria ni walking distance guthie na maguru ginyagia haha brotici ire phase 47 goko ni wake na uikare immediately todo neighbor ni waya zitima ni weno na mumae ni bo mugodo tutinangitie thogora kuma 1.9 million ginyagia 1.6 million na kuo Joska Kagudo Road kuria tukuirigeire wega ni 495,000 only. Tucerana Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, nurtures our Kenyan spirit, welcomes, and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai Kweli in a Brookside Dairy Best. Ugenda kwigwatira rwimbo rwakwa ndakaire Jehova rutuike rugambi rwaku ni undu muhuthu ukuhinya *860 *282 hash no ririkane Inooro nikuo mucii wa aini othe. Wene werutire kuheana uturo waku kayo kuragwo hana atia mutukanio wa wendo Frida na Karani ni mendanite na meririria matakinyanagira ungigeria guka guku atia akoro hari ubatie kuma guku umenye niwe ni kwihithanira na wara ukirite githimi wethithagia mbere andu no kaheana ngano cia maheni tumia kanua niwe gukira ndukahitukwo ni thenema ici cia wendo ni no nginya ingigutunya Frida thiini wa Kundali Bagia o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thaa 4 cia utuku o guku kwa Inooro TV. uhenirie niki Gwiciragia ni ukumaka hatari gitumi ureciria thaa ici ndire mumaku niĩ hakwa kuma tene rĩrĩa ndathiĩ kũrĩma waru rĩrĩa nĩmĩte handaga na raini tondũ nĩnyonaga waru cia raini nĩ njega na nĩ inyitanaga wega. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. wigwatire Buroti Service Kingswood Park area negated community ekondu kuhoreru thiini wa Vipingo Development Kilifi. Guku ni kundu guthaka muno kwina gwa kuhuruka guthakirwo ni ciana kiharo na kwina mai ma kuigana orondo mwe na thitima. Thogora ni 2.8 million hari Buroti ya 8 acre. Kenera discount ya shiringi 100 wagura mbere ya tariki 30 mweri wa kenda mwaka uyu.
nĩ ceceni ya Inooro TV. Wewe ikoro kwao na niä njå ke nyåmba rä u å rakinya haha ni manyona njä ra no ndaihu ngagwambatä tå tigä thiä å ä ngä thiaga harä a mburoti nyone kana nä ngå gå rä kamandä kamenete nä ndinikuä nä kä gekire no nä njiguaga nä gå korwo na ici ingä må no ona nyona wega karaihu nyona tarä gå thiå rå kandå rä nguma å no nä guo rä u sandä rä å koma thaa cigana tumanie sandä no nginya nyume tene tondå no kuma mahangina no nä ngakå hå rä ra gwä kinya kä ndå thaa inya nä ngakorwo ngå hå rä ire ona thaa inya nä tå gakorwo tå rä acerere å rä a må ratä rire no tumire tene ta thaa igä rä nä guo mbe thaa inya tå korwo tå kinyä te no ä rambia mbe thaa inya na nuthu nä kå ndä ndä rakwä ra atä rä rä ndä nä må ratä ria andå må tikanatä re tåguo må ratä ririe ira haya matå rahana å githe ngai no ndå kamake next week ndä kå u rä u sawa haya aya kuhana atia ndirĩ na ũru maũrĩte niĩ ndĩ itũra rĩrĩ nĩ gũkũ matũra nĩ makiaramire nĩkĩ ũtokaga mũciĩ ndena rĩrĩ na tũmĩhang'o